yomoro Mekere maine tono aneho tanaye ne ganderera mekere maine tono aneho nanye nalae mekekerito yekore maga wemo manueli dore mene maneke mekekerito yekore maga wemo manueli dore migena maneke mekekerito yekore maga wemo manueli dore mekani enama nedanerera nekere maine sohaneho tanage mekani nedanerera nekere maine sohaneho tanage wedoro aga namararaita nadoro aga namaravi nitana wako netoewega gotire hede kahon igemekemekemekekerito yekore maga we Emmanueli dotago emekaniye nanerera yekere maine ontoaneho tanagera nedanerera yekere maine ontoaneho tanagera. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe church. Nituthi mbere ya Ngai hanini na mahoya nigetha tuingire session ĩngĩ. Mwathani nĩ twakũgoca mahinda maya Mwathani, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkĩambĩrĩria baba session ĩno mũthamaki mwega. Korwo ho hamwe na ithuĩ Ngai, no tũrathime Ngai, no twĩranie na mabataro maitũ mũthamaki mwega. Na nigetha baba tũgũcokerie ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wega waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe church. Ngai ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre Ngai nĩ mwega. Nĩ Ngai wa ciama na nĩ Ngai wa kũgocwo mahinda me mothe. Nĩ tondũ wa kanya kau atũhete toro ũguo. No mũrutĩre wĩira wa ndagĩka 2 ũrĩa Ngai agwĩkĩire nginya hau. Nĩ mwarĩkia kũrutanĩra wĩira wa ndagĩka 2. Haya nĩ tũkĩhũrĩre Ngai witũ makobi nĩgetha tũine. Hallelujah. Ngai gĩciothe wĩra wa moko mado nowe ũrĩ igũrũ mũno gũtirĩ tawe Ngai gĩciothe wĩra wa moko mado nowe ũrĩ igũrũ mũno gũtirĩ tawe Ngai gĩciothe wĩra wa moko mado nowe ũrĩ igũrũ mũno gũtirĩ tawe Jehova wĩ Ngai mũnene
wa moko mado no yore igoro muno otire tawe kai kesione mewera wa moko mado no yore igoro muno otire tawe Jehovah ne agarora nagia Jehovah ne agarora nagia Atemaratera Jehovah na kiugo kia mwisho Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua haya shangwe na vigelegele. With Jesus higher, with Jesus higher, with Jesus higher.
Kila mtu shikilia kitambaa. Shikilia kitambaa. Yesu wastahili heshima na utukufu. Shikilia kitambaa. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Tunainuka, tainua mikono, Tunainama, tunainuka, tainua mikono, tunainama, tunainuka, tainua mikono, Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Inua mikono juu ya kichwa. Inua mikono juu ya kichwa. Inua mikono. Inua mikono yako kwa kichwa tu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Twende. Cheza wewe kwa maringo. Amen. Let's appreciate God. Bwana Yesu asifiwe. Twamugeithe inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Karibuni thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ na service ya Holy Communion. Reke tuikare thĩ tũgwatanĩre hamwe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuhe mũthenya ũcio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na mũmeriria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o tũrĩa twaguo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiganie. Tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ mai-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ wũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe, njerũ rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagweta rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie, ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe. No mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ũhiũ waku kana mũgeni wĩ gwaku mũciĩ. Nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa rĩnene na indo ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ
akiwamura. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro citu ciende kuigua rĩathani rĩrĩ. Tia thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũra bũrũri ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro citu ciende kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro citu ciende kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro citu ciende kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro citu ciende kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Mwathani tuiguire tha na utume ngoro citu ciende kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tuiguire tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, nonye harĩ we, nonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ mbere ya hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mahinda maingĩ nĩ twagagio nĩ ihuhũkanio cia muoyo ũyũ, na mahinda ta macio nĩ tũmakaga na tũgatangĩka. Twahoya tũteithie gũikara twĩiguĩte, tũkĩmenyaga atĩ guoko gwaku nĩ gũtũnyitĩrĩire. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩhokaga hinya waku ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Twakũrehere mabataro maitũ mothe na maũndũ marĩa tũtangĩkaga nĩmo. Twahoya kwerũhio na thĩinĩ, naguo thayũ waku ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ wathanage thĩinĩ wa ngoro citũ hingo ciothe. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Ithomo ritũ rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, mũrango wa 32 mũhari wa 15 nginya mũhari wa 22. Deuteronomy chapter 32 verse 15 to 22. Namba cia kuona na ihenya 258. Rekei tũthome. No rĩrĩ, Jeshuruni nĩ kũnora anorire, agĩikia hati. Were nĩ kũnora onorete, ũgatunguha, ũkahũna mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩgĩtigana na Ngai ũrĩa wamũmbire, agĩkĩnyarara rwaro rwa ihiga rũrĩa rwamũhonokirie. Magĩkĩiguithia Jehova ũiru nĩ ũndũ wa ngai ciao cia kũngĩ, ona makĩmũthirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ nĩguo arakare. Ningĩ makĩrutĩra ndaimono o icio itarĩ Ngai magongona, magĩgĩthĩnjĩra ngai iria matamenyete ũhoro wacio, o ngai cia mũkano iria cionekire thutha-inĩ, iria itetigĩrĩtwo nĩ maithe manyu. Agĩkĩaga kũrũmbũiya rwaro rwa ihiga rũrĩa rwagũciarire, onake Mũrungu ũrĩa wagũciarire ũgĩkĩriganĩrwo nĩwe. Nake Jehova akĩona ũndũ ũcio akĩmathũra, na nĩ ũndũ wa ũrĩa ariũ ake na airĩtu ake mamũthirĩkirie, magĩtũma arakare. Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ na niĩ-rĩ, nĩngũmahitha ũthiũ wakwa,
ndĩkĩone ũrĩa ũhoro wao wa kũrigĩrĩria ũgaikara, nĩgũkorwo matũire marĩ rũciaro rũremu mũno, ona ciana itarĩ gwĩtĩkia ingĩtĩkia, manjiguithĩtie ũiru nĩ ũndũ wa Ngai hatarĩ, magathirĩkia na maũndũ mao ma tũhũ marĩa mekaga magatũma ndakare. Niĩ na niĩ-rĩ, ngamaiguithia ũiru nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ hatarĩ, ndĩmathirĩkie na ũndũ wa rũrĩrĩ rũkĩĩgu, ndũme marakare. Marakara makwa makanĩte o ta mwaki, ũrĩa wakanĩte ũgakinya o kwa ngoma kũu kũriku mũno, ũgagĩcina thĩ ona irio iria ciumaga kuo ũgacinina biũ, ona cio itina-inĩ cia irĩma magakĩmundia mwaki. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, bũrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ athirĩra gĩthithi, kĩehano gĩgathira. Injiri ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ta ũrĩa twandĩkĩirwo nĩ mũtheru Johana 6 mũhari wa 22. Injiri ya Johana Injiri ya Mathayo 6 mũhari wa 22 gũthiĩ na mbere nginya 34. Maitho nĩ mũtawa wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio maitho maku mangĩkorwo marĩ mega, mwĩrĩ waku wothe ũrĩkoragwo ũiyũire ũtheri. No maitho maku mangĩkorwo ti mega, mwĩrĩ waku ũrĩkoragwo ũiyũire nduma. Tondũ ũcio, angĩkorwo ũtheri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku no nduma-rĩ, kaĩ nduma ĩyo nĩ rĩgĩkoragwo ĩrĩ ndumanu-ĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtungatĩra aathani erĩ, nĩ ũndũ no mũhaka amene ũmwe na ende ũrĩa ũngĩ, ona athĩkagĩre ũmwe na anyarare ũrĩa ũngĩ. Mũtingĩhota gũtungatĩra Ngai na mũtungatĩre ũtonga. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩ mũtigetangage ngoro nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrĩrĩaga kana mũrĩnyuaga, kana nguo iria mũrĩhumbaga mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Githĩ muoyo ndũkĩrĩte irio? Na mwĩrĩ githĩ ndũrĩ bata kũrĩ nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, itihandaga kana ikagetha, ona kana ikaiga thito, no Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ nĩwe ũciheaga gĩa kũrĩa. Atĩrĩrĩ, githĩ mũtirĩ na bata mũno gũkĩra nyoni? Ningĩ-rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũngĩhota kwĩongerera matukũ ona manini nĩ ũndũ wa gwĩtanga? Mwĩtangaga nĩkĩ nĩ ũndũ wa nguo? Ta rorai mahũa ma gĩthaka ũrĩa makũraga, matirutaga wĩra kana magetumĩra nguo. No ngũmwĩra atĩ ona gũtuĩka Mũthamaki Solomon arĩ na ũtonga mũingĩ mũno, ndagemete ta ihũa rĩmwe rĩa maya. Angĩkorwo Ngai nĩwe ũhumbaga nyeki ya gĩthaka ĩrĩa ĩcaũkaga ũmũthĩ na rũciũ ĩkoma ĩgaikio riko-rĩ, ithe ndarĩ kĩmũhumbaga mũno makĩria. Kaĩ ti-itherũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnini-ĩ? Koguo tigai gwĩtangaga mũkĩũria atĩrĩ, tũkũruta kũ gĩa kũrĩa kana tũkũnyua kĩ? Ona kana tũkwĩhumba kĩ?
Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ arĩa metetĩkĩtie metangaga namo. Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbatairio nĩ maũndũ macio mothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ arĩmũheaga. Nĩ ũndũ ũcio mũtigetangage nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ ũndũ rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. Rekei o mũthenya ũiganagwo nĩ mathĩna maguo. Ĩyo nĩyo injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. To God be the glory. Ndihota Shonokare atende wa Jesu ni kwenda makomubora atenda roade ni muteine wa Jesu dabire kumenya neya makwa ni manema gimenya Jesu nowe wahota kuinira na kugenia. Tunyitanire na Kristiano a thĩ yothe tũgĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte Ngai, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũũmba wombirwo, ningĩ mũthemba wake na Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ Pontio Pilato, akĩnyariirwo agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo wa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Mũriũ ũturagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo. Na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩtũtarĩ kũriũka gwa akuũ, na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Geithia neighbor ũmwĩre tuĩka ũtheri. Tuĩka ũtheri. Ũtherere andũ arĩa angĩ. Be the light. Thank you. Thank you. Praise the Lord. Nĩ ngũria kahinda gaka tũikare thĩ na nĩgetha twĩharĩirie ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, ona arĩa hihi mangĩkorwo mararĩ na birthday wiki ĩno ĩthirĩte, nĩ tũkũria kwaya makorwo makĩgoca Ngai na rwĩmbo tukĩharagĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Karibuni kwaya. We Mwathani, we mũtugi mahinda mothe, tuoya moko tũcokie ngatho nĩ ũndũ waku tũtuga wega. We Mwathani, we mũtugi Baba, we mũtugi mahinda mothe, tuoya moko tũcokie ngatho nĩ ũndũ waku tũtuga wega. Mũtugi mahinda mothe, tuoya moko tũcokie ngatho nĩ ũndũ waku tũtuga wega.
kũhota kũrũa. Mwanake witũ nĩ okire ũmũthĩ kwaya tondũ ndirona ta ndĩramuona na ndirenda kũiga kĩratũ gĩkĩ rĩngĩ. Ndarĩ kuo. Nũũ ũngĩmũkinyĩria kĩratũ gĩkĩ? Nĩwe? Okay. Rekei tũtũmane. Nĩndĩrendaga mũno ndĩmũnengere arĩ niĩ no tondũ rĩu nĩ atĩrĩte Sunday igĩrĩ. Kathi. Kĩrathi? Oh. Angĩgĩrwo nĩ wega ndĩmũnengere arĩ niĩ. Nĩagĩrwo nĩ tũnini. Thank you so much. Nĩngũria tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩ ũndũ wa tithes. Tũheo rwĩmbo nĩ ũndũ wa tithes. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gwathĩka Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Irathimo nacio ikoiratambura Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ngai mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho na tũgagũkumia nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire wĩra waku Mwathani na wambire ũgĩtwĩta ũgĩtũtua ciana ciaku ndathime na kwoguo Ngai tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani nĩ gũtwenda ũtwendete twĩ nyũmba yaku na rĩu ithe witũ mwega ũgatwĩhokera ũtungata wa kanitha ũyũ na nĩkĩo Mwathani nĩ ũtũtarĩte wega na maandĩko maku atĩ indo ciothe iria ũtũhete na nĩ ũtũheaga na ũtana mũingĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku Mwathani na rĩu ndungata ici mokĩte kũrehe gĩcunjĩ kĩu Mwathani nĩ twamambararia kũrĩ we Ngai nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere gũtuĩka mũrĩithi wao ũthiĩ na mbere Mwathani kũmongerera kĩndũ na kĩngĩ ũthiĩ na mbere kũmaihũrĩrĩria ona gũkindĩra ona gũtũma citĩkĩrĩre Ngai nĩ twahoya ithe witũ mwega ũcemanagie na mabataro ma ngoro ciao ona ũmanyamarũrage kuma maũndũ marĩa mangĩreherwo nĩ ũrĩa mũũru Saitani nacio indo ici Mwathani moka nacio nĩ twahoya ũrocirathima na igĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai wĩra ũcio waku ũrotherema ũrogĩa na riri ũrotũma andũ aingĩ makwende nĩ twagũthaitha mũno ũtũigue ihoya rĩu twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuketi. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Kuna birthday ama anniversary today? Birthday or anniversary? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy anniversary, dear Minas. Happy birthday to you. Happy birthday, Christian. Happy birthday, Christian. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you.
Tũragocaria rĩtwa rĩaku mũno Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. We ũtuaga matua o ta ũrĩa watwĩrĩire Jeremia atĩ Natanombĩka nda ya nyina nĩ wamũthurĩte. Andũ aya mokaga mena ngatho nyingĩ mũno kuma ngoro-inĩ ciao thĩinĩ nĩ ũndũ wa mĩthenya ĩrĩa Mwathani watuire nĩ megũciarwo, na andũ arĩa maciaranĩirwo nao nĩ kũrema matatũire muoyo, na tondũ ũrĩa Ngai ũmaikarĩtie wega na ũkamamenyerera, nĩkĩo moka kĩgongona-inĩ gĩaku mena ngatho nyingĩ mũno, na ithuĩ twakenanĩra hamwe nao nĩ ũndũ wa irũngo rĩrĩa makinyũkĩtie rĩa mwaka ũmwe nĩgetha matonye ũngĩ. Amwe Mwathani Ithe witũ moka nĩ ũndũ wa ngatho cia ihiko ciao iria ciambĩrĩirie mwaka o ũrĩa ciambĩrĩirie mweri ta ũyũ, na nĩkĩo Mwathani moka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mĩrango irathimo ĩrĩa Mwathani ũmahingũrĩire me thĩinĩ wa ihiko ciao. Na ihoya ritũ nĩ atĩ tondũ Ngai nĩũkenagio nĩ igongona rĩa ngatho, o ta ũrĩa maandĩko maku matwĩraga thĩinĩ wa Thaburi ya 50 na mũhari wa 17, andũ aya moka haha Ngai nĩgetha mathathaie rĩtwa rĩaku igũrũ irathimo iria ũmahete na ũndũ wa maũndũ marĩa mararirikana ma kũrĩa Ngai ũmarutĩte na harĩa ũmakinyĩtie. Na we ũkoretwo wĩ hamwe nao, twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũtwarana hamwe nao, na mwaka ũngĩ kĩmera ta gĩkĩ ũyũ ũgũka no moka makinyĩria Mwathani nĩgetha moke magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũngĩ thĩinĩ wa gũciarwo kana ihiko-inĩ ciao. Ũrokĩmarathima na ũmarandũrũre mĩhaka ya wega waku rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, happy birthday. Happy birthday to you. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngũkena mũno mũno nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe mũkĩte nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya kerĩ ya February. Nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Nĩngũria wĩra ũcio mũrigainie nake. Wĩ mũrathime nĩ kuona February. Wĩ mũrathime mwaka wa February. Oh, thank you so much. Mwanake ũcio tondũ nĩ ndero nĩ arathoma kĩrathi kĩa moko. Kĩratũ gĩkĩ wagũrĩirwo nĩ Hea Cristiano monire nĩ watigwo rĩrĩa Bishop aheanire iratũ gwĩ ciana cia kwaya cia Mwemuto kũrĩa Kiambu. Rĩu tondũ Kiambu ndwarĩ na nguo kwoguo nduonekanire, na rĩu kwoguo he andũ marakũgũrĩire kĩratũ gĩkĩ from this church, na ithe ti kĩrathimo. Rĩu nĩ gĩa kuga atĩrĩrĩ, gũtungatĩra Ngai ti gwake gwatũhũ. Hũrai mbica mwana ũyũ na aikĩrio mbica yo nĩgetha onage atĩ nĩ aheirwo kĩratũ nĩ ũndũ wa gũtungata kwaya-inĩ. Mwana mũnini agatuĩka very committed thĩinĩ wa kwaya. God bless you so much. Amen. Amen. Rĩu ngũkiuga tũigue nĩ tũnyitĩtwo ũgeni. Twĩna mũgeni hihi ũtũcereire, ndũrĩ wathoma kanitha ũyũ. Rĩrĩ nĩ rĩa mbere ũkire. Oya guoko nĩgetha to appreciate your presence. Twĩna mũgeni hau. Thank you. Twĩna mũgeni ũngĩ harĩa. Tũtikĩma appreciate. Rũgamai na igũrũ acio erĩ. Rũgama onawe rũgama. Twamũnyita ũgeni gũkũ gwitũ Mwemuto, mũkene hamwe inyuothe na tũrathimo. Mwĩigue mwĩ kwanyu mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ Jesũ. Ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ. Thank you so much. Mũigue nĩ twamũnyita ũgeni na mũkage maingĩ hĩndĩ ciothe. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Na kũngĩkorwo hihi nĩ gũcera nĩ mũrĩcoka mũgĩthiĩ na ngeri citũ. Ngai aromwĩka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrathimĩtwo mũno. Nĩ mũrona kĩgongona-inĩ?
uria turathimitwo tutiki appreciate Ngai ni undu wa ndungata ici cia Ngai. Twina Rĩirida Grace mwena uyu na ni witũ mũno ni tũmũĩ. We thank God for her. Mwena uyu twina Diocesan Administrative Secretary, koguo office iria nene few ya diocese ĩgũkũ gwitũ ũmũthĩ. Let's appreciate him. Etagwo Venerable Council Gacheru. Na we are very happy to have you. Yes, nĩ tondũ ti ũhoro mũhũthũ. We count it a blessing. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. And then on his left twina Canon Catherine. Ũyũ githĩ ndakĩrĩ witũ mũno. Tondũ ndenda gwĩtĩkia atĩ ũtungata wake wa mbere biũ atungatire gũkũ na hii kĩbĩcĩkũ. Gũkũ nĩkuo koro yokĩire, and we want to thank God for you, Canon. Nĩ ũndũ wa find time in the beginning of the year ũgoka nĩgetha ũtũhoere na ũcoke ũkorwo hamwe na ithuĩ. We want to really thank God for you. Na nĩokĩte hamwe na mũthuri wake na mokĩte nĩgetha macokie ngatho as a family. Kwoguo what I'm going to do nĩ atĩ nĩ ngwĩta mũthuri wa Canon nĩgetha amũgeithia tucoke rĩu Canon tũmũhe that opportunity ya gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte magegania. We have really walked a journey with nyina Kĩhara na twĩnake ũmũthĩ, and we really know what God has done for you. Karibu sana. Walioko katika madhabahu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha mũrĩega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Hallelujah, hallelujah. Ndirĩ mũgeni gũkũ nĩ mũciĩ, no hihi arĩa magĩũkĩte thutha matarĩ manyona. Njĩtagwo Kang'ethe Kimani. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia ũmwe wakwa, ũrĩa ũngenagia kuma rĩrĩa njĩrĩire ũhoro wa muoyo na wendo wake ũkĩnginyĩra na niĩ ngĩtuĩka wa kũmwenda. Nĩ ngĩthigatĩte ũhonokio nĩgetha ngatuĩka mũgai wa muoyo, na ngakena mũno mũno makĩria nĩ ũrĩa Ngai athiĩte ekĩte thĩinĩ wakwa, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Rũgendo kwambĩrĩria nĩ raithi, gatagatĩ-inĩ mũndũ ona agĩthiĩ Nairobi na kũrĩa kũngĩ agakoraga matatũ ihingĩte, maũndũ mangĩ ũkagĩa na ũritũ, ũngĩkĩũrwo nĩ hinya ũgakiuga nĩ ũgũcoka kana umĩre hau, na kwoguo ona rũgendo rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ nĩguo rũtariĩ. Nĩ rũrĩ irĩma na kĩ na mĩikũrũko, no kĩrĩa kĩega nĩ kwĩgwatĩra Jesu Kristo na kũmũcũthĩrĩria, na irĩma icio nĩ ũkũhota kũhaica, mĩikũrũko nĩ ũkũhota gũikũrũka nginyagia ũgakĩrĩkia rũgendo. Rĩu nĩrĩo rĩkoretwo rĩ ihoya rĩakwa, ngarĩkia rũgendo na ngahumbwo thũmbĩ ya ũtorania rĩrĩa Mwathani tũgakorwo tũkinyanĩire, no ti na ihenya. Twĩ hamwe? Gũkũ nĩ ndĩrarĩanga tondũ nĩ akĩnjĩrĩte nĩ gwakwa, kwoguo ti na ihenya na nĩ tũgwĩtwarana. Kwoguo nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũhe mweke ona wa gũka gũthoma hamwe na inyuĩ, na Ngai amũrathime kanitha wa Mwĩmuto. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho wa mbere nĩ ũndũ wa kwamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri Jane na gũtũhe mweke nĩgetha tũtungate kĩgongona gĩkĩ kĩa Mwĩmuto, ona ningĩ makĩria mothe tũgomane hamwe na andũ a kũrĩa andũ oimire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndoirio nĩ Jesu nĩ mwega kũndũria na kũhonokia na gũthiĩ akĩheaga ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro. Nyumĩte kũraya ngĩkinya haha ndĩ, na kũrĩa ngũthiĩ nĩkuo kũraya makĩria. Kwoguo kũrĩa kwega nĩ kwa Ngai, gũtirĩ handũ hega, nĩ kwa Ngai. Mwaka ũrĩa twarũga mwaka kiumia gĩakwa gĩa kerĩ, he rwĩmbo twainire mũno tũgĩka dedication. Hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, hakuhĩ makĩria. Rĩu no rĩu ihoya rĩakwa, hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, na to hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Nĩndũ wakwa thĩinĩ wa Mwathani mwaka ũyũ, tondũ ũretwo nĩ mwaka wa andũ ahotani,
na tukoiga tu ihenya-inĩ katigwo tũraina no ũkĩmenye wĩ ihenya-inĩ na tũ ihenya-inĩ o ũguo nĩ ihenya rĩa ũhotani. Mathabu magĩkwo ma mwaka ũgĩthira ũgacoka thutha uge Mwathani ndambĩrĩirie nawe ngĩthiĩ ihenya-inĩ nawe ũkĩhotanĩra na ndĩna maciaro ma ũhotani. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Nĩngwĩraga mũtungatĩri Jane twathomagĩra natharĩ haha na tũrĩ aingĩ, ndikwenda kũrũgamia andũ tondũ nĩ ndĩramona tũrĩ aingĩ mũno natharĩ ya Jathani katiguo tũgoka na tũtĩ tũgakĩra bara tũgĩũka gũthoma natharĩ. Gĩtĩ nĩkĩo kĩarĩ metha nĩgetha wandĩke ĩmwe nginya ũrĩkie. Haha noho twathiaga gũtaha maĩ haha rũĩ tũgakora biharĩ ndangĩreka ũtahe maĩ, arĩa marĩ Gwatani matingĩathire no mami tondũ akĩrĩ ũrũme akoraga biharĩ akamwĩra mũndũ ũtehera ndahe maĩ. I wish I gathered that courage. No githĩ haha tiho tũrĩ mĩtũngi no anga tũgĩkuaga. Ngai nĩ mwega, amwe no rũgano no Ngai kũrĩa tũrutĩte nĩ kũraya. Tũtikanariganwo kũrĩa Ngai ekĩte atĩa atũrutĩte. Na rĩu ithuĩ ngatho citũ tondũ tũkwenda gũcokia mũthia-inĩ. Ndaigua kwĩna ũira na he mũndũ wĩna ũira na nĩ chairman wa development ũkoheane ũira. Mwathani arogocwo. Kwĩna mũthenya wa ũira na wĩna chairman my brother. Tũhũrĩre my brother rũĩ. Thank you mũno. Karibu. God is good and all the time. Mukiriaga inyuothe. Umuthi mũrakĩmenya nĩ rĩ. Kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ na administrative secretary karibu sana wĩna Canon Catherine. Canon Catherine akĩrĩ witũ tata akĩhikĩte kwao na hau nĩ ndoima. Administrative secretary twĩna nyũmba haha na nĩyo ĩgũgĩtũma ndũgame nĩ ũndũ wa ũira wa gwĩtũma njitume na nĩkĩo ndakĩrũgama haha tukĩoe kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ na tukĩmwĩre wĩra ũrĩa tũkĩrĩ naguo kuma January nĩ mũbishopu nĩ atũheire date ya mweri 15 March nĩguo agoka kũhingũra nyũmba ĩno na itarĩ no ima hau ndĩkĩmũ invite mũgagĩũka o inyuerĩ ndĩkĩmwĩre wĩra ũrĩa twĩ naguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kũhata nja na twanjĩrĩirio kũrĩa bara tũtigagĩkorwo nĩ mũbishopu tũkĩrĩ njaga. Kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa ũira ũyũ wa testimony yakwa ĩkĩrĩ mũhuko twĩna arĩa tũkiugĩte megũkĩrũgama na ithuĩ ndũ ta maĩkũmi ũguo na no nyende ngũgĩũke getha tũgĩteithanie. Wĩna list ya andũ arĩa makĩrĩ ageni a gĩtĩo na ithuothe nĩ mũramenya runo rwitũ nĩ rũrĩkũ. Runo rwitũ rũgĩkoragwo rĩ gĩkĩngĩ nĩ 1,000 na ageni nĩ mũrakĩmenya harĩa tũkĩrũgamĩire. Wĩra ũrĩa twĩ naguo nĩ mũnene wa nyũmba ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ĩrakĩhingũrwo kwĩna maũndũ maingĩ thĩiniĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩtie. Gĩtwĩre mũrĩega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Ngũgĩ wa Kĩarie na o ta ũrĩa twagwetete twĩna ageni arĩa ma-designatĩtwo megũtũrũgamĩrĩra testimony Sunday. Nyambe ndĩmũgwete nĩguo mũkorwo mũkĩharĩria. Twĩna David Ng'ang'a our development chair. Twĩna Ben Mwangi, twĩna Mary Ndũngi, Magi Ndwaru, Esther Wagaca, Ngarama Mũkondi,
Esther Wagaca arugamĩrĩire Gĩtuamba, Gĩthuku Gĩceha arugamĩrĩire Rũriĩ, Sara arugamĩrĩire Gathangari, Hana Wanjenga Njatha-inĩ, na Terry gũkorwo arugamĩrĩire overseas. Ono tũkĩambĩrĩria na mũgeni ũrĩa twĩ nake haha. Na nĩgetha tũthare mathaa acio othe magwetwo rĩu mangĩarĩte raini haha, niĩ nĩ ndĩ na ũira ũyũ wa 15,000. Asante sana. Asante. Tukirumĩrĩre twĩke haraka. Mr. Garama, 15,000, thank you. Wa Owen, Shigana, 15,000, thank you. Magindwaru, Nyatutumira M-Pesa-inĩ 15,000, thank you. Amuamugo, 10,000, thank you. Yes, Sarah. 3,000, asante sana. Wajega, 7,000, thank you very much. Githuku, 15,000. Thank you very much. He mugeni datiga. Sarah ni okete. Okay, nyatuikiria 10,000 pay bill-inĩ. Asante sana. Na rĩu tũkwambĩrĩria na atumia. Atumia nĩo magĩkorwo marĩ aingĩ. Arai raini. Please mũkĩrehe mbeca twatĩrĩre PCC. PCC okai. Aya, Reverend Jane nĩatũikĩria 1,000. Asante. Ben Abogashero nĩarutĩte testimony ya tware raini please. 4,000. Thank you very much. PCC okai. Thank you Mama Ashuka. Thank you Mama Dairo. Thank you Charles. Thank you Anita. Kabeto, Giri. Thank you Mama Bogwa. Thank you. Subdeacon, you have to pay 1,000 also. Mundu muhoro cia maitu niguo ni ciaku cia kahoro wa Gaciri. Asante sana. Thank you Kivara Girigire. Lerida Grace ni akorutite English service asiakwa no guikia haha M-Pesa-inĩ. Canon Catherine atwe ciringi 2,000. Asante sana. Thank you very much. Maitu nĩ arutirwo nĩ cio ngwendaga ciringi. Thank you. Uka maitu. Asante sana. Tukianjĩrĩre atumia please, na kũrĩ ageni tũgĩke haraka please. Atumia ũkĩrai. Karibuni. Ngoria mwenaku ndĩna ndũmĩrĩri yanyu nĩmũĩ iheo cianyu kuma Asante. Kĩambĩrĩria ngoria twĩithaga nĩkĩ itwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata tumia twĩ mbere ngwĩria twĩiraga nĩkĩ itwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata tumia twĩ mbere ngũria twĩiraga nĩkĩ itwĩhũthagia nĩkĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata tumia twĩ mbere. Asante. Siri athuri aramate ukai rĩu. Asante sana kina mama. Kujeni athuri othe. Mutikeohe please. Athuri okirai mũgwĩtwo nĩ Jesũ. Okai. Moe matimu nango. Asante, ona M-Pesa, thank you.
Thank you, 2,000. Thank you, Shege. Thank you, Robert. Asanteni. Thank you. Asante. Thank you. Asante. Asante. Asante sana, asante sana. Ni wega muno na Meru uhoro wa next month. Ii. Wiharagerie. Ben, please. Karibu. Karibu sana. Uyu nake oima mugeni witu etagwo Ben. Ni aturehere sheki ya shilingi 15,000. Asante sana. Asante sana. Nĩ wega no tuthiĩte wega. Mweri wa gatatu nĩ twagwetete andũ aya gũthoma nĩguo makorwo me tayarĩ. Wa mbere nĩ Charles Garama, wa kerĩ Margaret Kihumbo, wa gatatũ Hannah Kirovi, wa kana Lerida Nyaga, Edith Kiarie Gĩtuamba, twĩna Margaret Kamau Gathangari, Ngei wa Rũĩ Rũriĩ, Grace Gathoni Njatha-inĩ na Jacqueline Overseas. Acio nĩo tũratanya mweri wa gatatũ. Asante sana. Thank you muno Bwana Kiaria. Muthenya uyu admin secretary ritwa getirwo development chairman jitagwo Ng'ang'a David Ng'ang'a wa Mbuthia na nĩ niĩ ndĩkĩrĩ development chairman. Rĩu muthenya uyu ũgĩtũrutĩte kũnene na tũtiendaga gũthaka naguo. Kiumia gĩa kerĩ twambĩrĩirie Gĩitega. Itega nĩrĩo rĩatwakĩire gũkũ mũrona kanitha ũyũ. Thutha ũcio mũtungatĩri wetagwo Gacie gũka agĩtũrehere muthenya wa Vicar's Day. Vicar's Day ndĩakĩrĩ Vicar's Day, yarĩ Vicar nĩwe wakoragwo mũgeni wa gĩtĩo. Ithuothe twakĩrũgama tũgeka atĩa, na nĩyo yatwakithirie Macedonia. Andũ arĩa makĩũĩ Macedonia ĩkũrĩa nĩ nyũmba ya gũkomborithia na nĩ ĩgĩtũrehagĩra o kanyamu. Mũtungatĩri hĩndĩ arokire nake aragĩtuonia ũhoro wa testimony. Testimony rĩu nayo twaikũrũkire nayo kũrĩa Sunday kũrĩa Church Hall tũgĩka beautification na renovation. Tũroka haha nyũmba ĩyo nĩ ya mũthenya ũcio mũkĩigua testimony. Koguo marĩtwa macio matũrutĩte kũnene. Ũrĩa ũngĩ ũrĩgĩũka hihi nĩ arĩgĩũka na rĩtwa rĩngĩ tũkĩgũre kĩndũ kĩngĩ. Ũguo nĩguo andũ makoraga. Tũrĩ o hau he mũndũ ngũrũgamia Kĩhara rũgama. Ũcio mwanake nĩ wa Kĩbugi na ndamũrũgamia nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Ũcio ũngĩenda rũni ya milioni 100 arutaga wĩra na finance, housing finance, akĩrĩ mũnene, ũcio ndaroraga na thutha ka mwena nĩ egũkũhe. Kũrora thutha ka mwena nĩ kuga ndarĩ mũndũ ũngĩekũria nĩ egũkũhe rũni ĩyo. Asante sana, ikarathi. Na nĩ wa gũkũ tũtambũrage andũ aitũ magĩtũcerera. Asanteni sana. Ũrĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya, ona ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya, ona arĩa tũrathiĩ nĩ mahoya, tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Thank you so much. Nigetha tũrĩkie ndeto ya mĩako na testimony, and we thank God for that blessing. Na kĩrathimo gĩa family ĩyo magĩũkĩte nĩ waigua. Mbeca nĩ tũkũgĩra.
rĩu rĩ annex nĩ tũrathiĩ tũ-concludĩte na we have done almost everything that we are supposed to do tondũ thitima nĩ ciakanĩte ciothe, tairo nĩ irĩkĩte ciothe, maĩ nĩ matonyete kũrĩa guothe nginya cioro na mbavu na kila pahali. Mirango yothe ĩkuo na rĩu ĩna nginya roko thaa ici. Kaũndũ karĩa tũtigarĩtie nĩ kũhaka rangi nyũmba ĩyo na thĩiniĩ, the final coat. Ĩyo nĩyo tũtigĩtie. Tũgacoka tũgatigia furnishing ya nyũmba ĩyo, tondũ rĩu twakĩingĩra tũtigũikarĩra floor. Na nĩ kwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũrĩra thimũ makauga nĩ mandonate kĩndũ, na marauga mategũcoka thutha ũkona nĩ mandũmĩra mbeca. Nĩ ndamwĩrire last time nĩ ndatũmĩirwo mbeca ngiri 65 cia kũgũra teens lectern, na nĩ ndatũmĩirwo ngiri 100 cia kũgũra metha Vickers table, na nĩ ndĩracokire ndĩratũmĩrwo mbeca ingĩ ngiri 42 cia kũgũra gĩtĩ kĩa mũtungatĩri. Nĩ ngũcokia ngatho mũno, acio angĩ nĩ ndamahoerete, no cio ratũmire cia gĩtĩ tondũ arĩ o gũkũ nĩ ndahoya Ngai akũrathime na irathimo ciake cia igũrũ, agũikũrũkĩria irathimo nyingĩ. Gĩtĩ kĩu gĩ gũkũ kĩa mũtungatĩri na nĩ gĩtĩ waikarĩra, gĩtĩ kĩu Linda Grace nĩ araikarĩire na treasurer nĩ araikarĩire. Nĩ gĩtĩ ũrahũra button gĩkanjia gũgũthugua na gũkũ thutha, gĩgagũthugua gĩgagũthugua gĩgagũthugua, wenda gĩgũthuguthe na kĩanda, wenda na rũgongo, ũrathiĩ ũhutĩtie button gĩgathiĩ gĩgũthuguĩte harĩa hothe ũrenda. Koguo ndaumĩra matũra na gũkũ ndamũhoera na muoyo ũrĩa nyumĩraga nogete, niĩ wĩra wakwa nĩ gũikarĩra gĩtĩ na kũhũra button. Praise the name of the Lord. Indo iria ingĩ tũrakĩbatarania nĩ ici, nĩ metha ya mũtungatĩri ya kũrĩa igũrũ boardroom kana metha ya high table, na tũrenda indo classic ona yarauma ngiri 100, ũrĩa ũkũhutia tũhe kana family ĩrĩa ĩkũigua. Tarĩu metha ĩyo ya kĩanda nĩ family fulani ya tũheire metha ĩyo. Koguo nĩ tũrabatara metha o ĩngĩ ya kũu igũrũ ya high table, na rumu ĩyo nĩ ĩgacoka ĩkorwo na inyuĩ mũkĩmĩhũthĩra rĩrĩa mũrenda mĩcemanio yanyu, mũgoka mũgacemania kũu na atongoria anyu makaikarĩra metha ĩyo onayo makaigua wega. Koguo nĩ tũrabatara metha ĩngĩ ya ngiri 100. Nĩ tũrabatara itĩ 2 cia metha ĩyo ya mũtungatĩri cia arĩa mamũcerera magaikarĩra, na gĩtĩ kĩmwe nĩ ngiri 25. Nĩ tũrabatara coffee table, o rumu ĩyo ya mũtungatĩri nĩ ĩrabatara coffee table na nĩ ĩrabatara sofa. Na koguo coffee table nĩ 2 nginya mwena ũyũ wa waiting bay, onakuo nĩ kũrabatara coffee table. Nĩ tũrorete bei na coffee table ĩroka ngiri 25 ĩmwe na tũrenda 2. Nĩ tũrabatara sofas. Sofa nĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩa sofa set na nĩ kĩikaragwo nĩ andũ 3. Kĩu kĩmwe gĩgũkorwo kwa mũtungatĩri na kĩmwe gĩgũkorwo harĩa ha waiting bay. Na itĩ icio gĩtĩ kĩega kĩrauma 86,000. Nĩ tũrabatara boardroom seats, na boardroom seats tũrabatara 30 pieces or more, but 30 pieces will be enough. Na gĩtĩ kĩmwe kĩa boardroom kĩrauma ngiri 15. Nĩ tũrabatara water dispenser, rumu ĩrĩa ya mũtungatĩri ĩmwe, na rumu ĩno ya waiting bay nĩ tũrabatara onayo water dispenser, nĩgetha wĩ hau wetereire ũkahihinya hau ũkanyua tũmaĩ tũraru kana tũhiũ ũrĩa wendaga mahiũ biũ. Na rumu ĩyo nĩ tũrauga atĩrĩ, mũngĩenda tũthiĩ kĩrathi kĩngĩ kĩa igũrũ rĩ, tũkorwo twĩna tea, coffee, white chocolate dispenser, atĩ ũrathiĩ ũkahihinya ĩkaruta iria, ĩkaruta koko, ĩkaruta kĩrĩa, ũgathiĩ ũgaikara thĩ, ĩkaruta nginya sukari, ndũgũtinda ũgĩthiĩ ũtinda ũgĩkoroga. Tea dispense tũngĩona teyo na twĩ Nairobi, ithuĩ githĩ tũtirĩ Nairobi,
nigithe ti eno haha riu koguo indo icio nĩ njega. We need classic things. Lecture nĩ ndamwĩra nĩ twaheirwo, nĩ tũrabatara boardroom tables iria ithiaga igathondeka ũguo nĩgetha andũ othe magakorwo makĩonana, na metha icio tũrabatara about 12 pieces, na piece ĩmwe ĩrauma around 25,000. Nĩ tũrabatara secretary's desk harĩa mũndũ arĩkinyaga watonya ũkamũkĩrwo, naho hau nĩ tuonete desk thaka mũno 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 na ĩrauma 40,000. Na nĩ tũrabatara secretary seat, gĩtĩ gĩa gũikarĩrwo nĩ secretary, nakĩo kĩu nĩ kĩa 25,000. Ithe indo icio ti njega? Rĩu we wenda kĩndũ kĩu kũruta, nĩ ndamũheire bookmark ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nayo, ĩna namba yaku hau yakwa, hũrĩra ũnjĩre atĩrĩ niĩ ndĩrenda kũruta kĩna, and then we proceed, kĩndũ kĩu gĩgoka na tũgathiĩ na mbere. Kahinda gaka nĩgetha rĩu twamũkĩre kiugo kĩa Ngai kuma kwĩ Venerable Council Gacerũ, nĩ ngũria tũrũgame rĩu na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo rũmwe rwega nĩ praise and worship, nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩgweterera ndũire njetereire, njeterera ndĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo waku ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka, kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, rũa rwakwa ũkaũtua ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩakwa ũgagĩtua kĩrathimo, nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ, kĩone rĩu wambararĩtie rũũya rwakwa, ngoro ĩratherũka gĩkeno, ũrĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku, ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ, ndanagũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ, na rĩu ndĩmũririkane, nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩtwathathaia rĩĩtwa rĩaku mũno Mwathani Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ciatuonirie mwaka wa 2025 hĩndĩ ĩrĩa wakĩaga mweri ĩmwe, na tũkĩona December mweri 31 ĩgĩtuka. Ngai nĩ ũndũ wa tha icio ciaku nĩ ũratũrehire mwaka wa 2026, na nĩtuonete mweri ũmwe na kiumia kĩmwe. Mocarĩ ti kũiyũra ciyũrĩte atĩ nĩkĩo tũtakomete kuo, mathibitarĩ ti itanda gũtarĩ, ona barabara iria cianakuĩrĩrwo nĩ andũ nocio tũgerete ona kiumia gĩkĩ, twĩroreire twĩ mĩciĩ itũ andũ magĩkua, nĩ mĩtino ya barabara, nĩ kũragwo, nĩ gũcinwo nĩ mĩaki, na Ngai ũgatũthara maũndũ-inĩ macio mothe. Tuoka ũmũthĩ twĩna ngoro ehenjeku mũno, tũke tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩe, na ningĩ Mwathani o ũrĩa tũkwarĩirie ithuĩ na mĩgambo itũ, nawe ũtwarĩrie na kiugo gĩaku, kĩarĩrie maroho maitũ na ũndũ wa Kristo Jesu ũrĩa arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Karai thĩ thengio. Nĩndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Jesu mũrĩega. Mwathani arogocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩgũkena mũno nĩ tondũ wa Mwathani kũndehe gũkũ kanitha wa St. Joseph's Mwĩmuto. Ndirĩ mũgeni mũno ona korwo ndikĩrĩgĩte. Njĩrĩgĩte hĩndĩ ya mũtungatĩri Tino ũrĩa wacokia agĩtuĩka area dean witũ ũrĩa wĩ wa Ithaka, na mbere ndayũkĩte hĩndĩ ya mũtungatĩri Gaciĩ ũrĩa nake arĩ archdeacon witũ wa Sigona. Ũguo no ũndũ wa kwĩra andũ a Mwĩmuto gũkũ nĩkuo ngathĩ ya kũrĩa andũ mahaicagĩrio, koguo mũtungatĩri njĩni tũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ onawe Mwathani egũgũtwara hau hangĩ.
na nema ona archdeacon wari Muru na administrative secretary wa diocese tutire tuona tiga guikarira gite kirahihinywo bato nigega masaji mundu twakeiguira mwimuto ni undu ucio ndo mwimuto. Congratulations ni haria mwathani amukinyite kandi kyo moine nekyo mukinyitio hau ni mwathani. Thank you muno kwi Ngai. Ritwa riakwa ni Frederick Kamau wa Gaceru. Nigocaga mwathani Jesu uria wahonokirie mwathani agiginyiria mweri 9 wenana mwaka uyu ngahingia miaka 40 kuma ria Jesu wahonokirie. Na ndakiroka mwana kanini ga thukuru na niagitwanite nani akahe mucie akahe maundu mamangi maingi mwathani ahete na nigugoca Ngai muno ni tondu wa wega wake. Ni ndi mutumia ni turi ciana na ithuothe twi ndina rino na mutumia ekiahuria nikuo okire umuthi na nie ndi guku na nitokenera Ngai muno ni undu wa mweke wa kiugo kia mwathani kiria tukwenda kwaria muthenya wa umuthi. Itanatio thini wa ciugo tondu kwaria maundu maingi muno njukite guku na gitio kia family ya ithe wa Kimani na nyina wa Kimani na tuikaraga na itura rimwe kuria Kanunga na twitanaga neighbors. Ni undu wao tukimenyana na ithe na nyina wa Kihara na family yao na family no tutwanite nao karugendo karia gatumire umuthi tuke tucokerie Ngai ngatho hamwe. Na ni family tutianite muno. Professor Kibugi hamwe na family yake ni matumite ni undu wa watho uria ndathomire makahingurira Gacira ngaheo public lecture thiini wa University ya Nairobi na ngaheo public lecture thiini wa University ya Strathmore na undu wa gitio kia family ino. Undu ucio ni uratumire hoya mu bishop wakwa rutha archdeacon ari yakwa yakirita kuria ndungataga parish yetagwo Kamae ndiramuheiria dini wetagwo Israel nigetha njuke tucokie ngatho hamwe na family ino. Na ni undu ucio ni ngutiika muno mutungatiri ni undu wa kuhe pulpit yaku na kuminjihokera. Endwa kwa thiini wa mwathani kiugo kiria ngwenda kwaria rucini wa muthenya wa umuthi ni kia ruthiomi rwa Githweri kiugaga asanti ya punda ni mateke. Ira mundu ucio ngi asanti ya punda ni mateke. Ati ungiciria punda wega umicaririe kahi na ni moe iriaga manyeki oro uguo barabara na tindaga gitandikwo nigetha kuwe mai na mahuti na mirigo ngatho iria njega muno engikuhe ni gukugeithia na tumateke. Noguo niguo Ngai atuonete thiini wa mwaka uyu mweru wa 2026. Ciugo iria tuthomeirwo thiini wa gucokerithia Maathani 32 ciraturirikania uhoro wa mundu na ti mundu ugwitwo Jeshuruni. Jeshuruni ndari mundu riari ritwa riria Ngai atunagia nario ciana cia Israeli. Tore gukorwo kwina kana thiini wa mucii karetwo Kababa na Kamamu no ngegetwo to ni athakara muno agetwo Mburi niguo njigwe nderagwo ni cucu atendu metagwo Mburi ni aria mari athaka na Nyarari na maria mangi mundu etagwo. Oguo niguo Israeli yetagwo ni Ngai. Na murango ucio wa 32 muhari wa 15 na murango ucio ungi umanire wa 33 muhari wa 5 na wa 26 na Isaia 44 kamuhari ga keri. Maita macio mana nimo Ngai etete ciana cia Israeli Jeshuruni akimonithia ni itote riake ni andu arumbuyagia ni andu aroraga na ritho riatha ati ni akumaninira thu ciao cia Edom akamaninira thu ciao cia Canaan nigetha marugame wega na magenda igweta inene. Na Ngai agacoka akahe andu aya rugendo rwa miaka 40 iria magerire werũ-ini na ndetikirire iratu ciao ituike kana maguru mao maibe kana nguo ciao ituike magithie rugendo ruu na mathiaga utuko na muthenya. Thutha wa gwikwo maundu macio mothe ni Ngai makiria mana matathukumeire werũ-ini andu acio maria riria mahunire
na manora makiriganirwo nĩ Ngai tondũ kĩrimũ kĩarĩa kĩahũna kiuga nĩ gĩeka atĩa nĩ kĩanora ĩra mũndũ ũcio ndũkahane kĩrimũ we na ũroneka ta wĩ mũũgĩ nĩ wega ndona mũrĩ ogĩ koguo nĩ wega kwĩra mũndũ ũcio tondũ nĩoneka ta mũũgĩ ndakahane kĩrimũ. Tathikĩrĩria haha endwa thĩinĩ wa Mwathani na nĩguo njĩte service ingĩ cierĩ korwo twĩna mahinda ndĩmũrie mehia marĩa manene thĩinĩ wa thĩ. O mũndũ wanyu no anjĩre nĩ kũiya, anjĩre nĩ kũragana, anjĩre nĩ gũtharania, anjĩre nĩ ungumania na maũndũ marĩa mangĩ. No analysis yakwa ĩnjĩrĩte mehia marĩa manene thĩinĩ wa thĩ nĩ merĩ. Mehia ma mbere nĩ marĩa mehagio nĩ andũ othe ahonoku. Mũndũ othe mũhonoku guoko igũrũ. Mwathani tũiguĩre tha. Acio nĩ wa mbere kwĩhia. Na mehia marĩa ithuĩ twĩhagia nĩ atĩ tuonaga andũ arĩa angĩ marĩehia ithuĩ tũrĩ atheru. Koguo ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tuonaga ta tũbatarĩte nĩ kwĩrira. Itũra ritũ rĩa nyumĩte rĩtagwo Rwaka. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ kwararire mĩkora mũthenya wa Juma ĩgĩtũgia itũra igima. Na tondũ ndarĩoka mũndũ kanini 1989 haitũ hakuhanĩire na kanitha wa Katholiki wĩtagwo St. Joseph Aramano. Na koguo nĩ twathiaga kanitha wa Katholiki no twathiaga nĩ ũndũ wa mwago wa mũbea ti ũndũ ũngĩ tondũ twakona nĩ mũthũngũ ena iniũrũ iraihu na nĩ araria Gĩitariani gĩa Gĩkũyũ. Nĩguo akĩrara mĩkora twakĩrokire mitha. Mũbea nĩ aiguire karũgano korĩa kwahanĩkire ũtukũ. Tondũ mĩkora ĩyo yatũgia-rĩ imũndũ ithatũ iria ciarĩ na hinya mũno ciaremirwo nĩ kũũra. Anake nĩ mahingũranĩire nyũmba magĩthiĩ makĩnyita mĩkora ĩyo makiuga mĩkora ĩno tondũ ngari ya borithi ĩrĩa ĩhũraga patrol ĩ hakuhĩ aya no tũcinire tũtingĩũraga na kũhũra nĩ imũndũ ciĩna hinya mũno. Magĩcaria mataĩri. Mũndũ ũmwe warĩ hau wa itũra waiyĩtwo TV yake ĩrĩa yarĩ ya black and white na gĩkonyo na haha thutha nĩ mwamĩririkana. Nĩ arĩ na marũrũ maingĩ mũno. Akiuga nĩgetha andũ aya mahĩe na ihenya-rĩ rekei nguthũke gwakwa mũciĩ thiĩ ngĩre ndithũrũ ĩ gwakwa ngũkamĩte ya gĩtonga gĩakwa tũke tũcine mĩkora ĩno. Agĩgĩtegera kĩgĩra ndithũrũ agĩũka ĩgĩgĩitĩrĩrio taĩri na ihenya mũno andũ magĩcinwo magĩtuĩka mũhu. Mũbĩa ũcio wĩtagwo Antonio akĩhunjia mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ arĩ na marũrũ maingĩ mũno. Akiuga andũ othe nĩ aici nĩ kwaga magaga kĩndũ gĩa kũiya. Agĩcoka akiuga kara kamwe korotete mũrata ũkoigaga mũndũ ũrĩa nĩ mũũru no niĩ ndĩ mũũru maita matatũ kũmũkĩra na Ngai nĩ mũira. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ Ngai nĩ mũira atĩ wĩ mwĩhia. Mehia ma kerĩ nĩ mehia metagwo kũriganĩrwo. Ithuothe twĩ haha gũtirĩ mũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ũtohetwo nĩ mĩhĩtwa. Na Ngai atigagĩrĩra atĩ ũndũ wothe ũrĩa wĩkagwo thĩinĩ wa thĩ critical wohagwo na mĩhĩtwa. Niĩ ndateithirio atĩrĩ nĩ Mwathani tondũ wa kũmenya ũrĩa mĩhĩtwa ĩ mĩritũ. Mwarimũ wakwa haha professor nĩ wathomithagia watho University ya Nairobi. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ athiĩ igoti-inĩ atonyio harĩa-rĩ nĩgetha aheane ũira-rĩ oigaga I swear by the name of the Almighty God that the evidence that I will give before this honorable court touching the matter in question shall be the truth and nothing else but the truth, so help me God. Rĩrĩa waiga ibuku rĩu thĩ rĩrĩa wehĩta narĩo ũngĩaria maũndũ ma ũira wa kanua gaku moranwo no ũira ũrĩa mwandĩke rĩhia rĩu rĩtagwo perjury na nĩrĩo rĩhia rĩrĩa rĩũru mũno thĩinĩ wa igoti. Rĩigaine mũcirithania atigane na cira ambe agũtuĩre we nĩ ũndũ wa kũhenania thutha wa kũrĩa mwĩhĩtwa. Ayahudi marĩ oru gũkĩra ũguo tondũ Ayahudi no ciana cia tũhĩ theri ciehĩtaga na kahĩ kau gakĩhĩta kahatĩraga guoko gwako kuorĩo gatagatĩ ka magũrũ ma mũthuri mũkũrũ ateng'ũkĩte. Harĩa hahatĩragwo guoko thengio nĩ kũndwara thukuru
na gĩthũngũ hetagwo testis, na gĩkũyũ mũri ithe wake manito nĩwe mũkũrũ kũngira nĩ ekũmũtarĩria. No gĩtũmi kĩarĩ wonithio ũritũ na bata wa mwĩhĩtwa. Na ithuothe tũrĩte mĩhĩtwa haha. Mũndũ ũrĩa wĩhĩtire akĩbatithio agĩcoka agĩthiĩ mũgarũ na mwĩhĩtwa ĩyo akĩhana Jeshuruni kũriganĩrwo nĩkĩo gatũmire athiĩ akaiye. Koguo kũiya gwaciarirwo nĩ kũriganĩrwo. Nĩtwanyitana na inyuĩ. Mehia make arĩ marĩa manene nĩ ma kũriganĩrwo. Na Ngai atũteithie mũno ithuothe tũrevise mĩhĩtwa itũ. Niĩ nĩnjũĩ ndabatithio mweri 24 mweri wa 10. Ngĩigĩrwo moko mweri 15 mweri wa Januari. Ngĩamũrwo yuthi mweri 20 mweri wa 10. Ngĩkwo hiki mweri 28 mweri wa 11. Ngĩamũrwo gũtuĩka deacon mweri 27 wa December. Ngĩamũrwo mũgathithi mweri 13 wa February. Ngĩamũrwo archdeacon mweri 1 wa December. Ngĩamũrwo thĩinĩ wa watho mweri 22 mweri wa 11. Ndiriganĩirwo atĩ Friday akiuma gĩkĩ tũrorete nĩ mweri 13. Mũthenya ũrĩa ndarĩire mĩhĩtwa yakwa ngĩamũrwo mũgathithi na ngoya ibuku rĩa ndahĩtithio nayo nĩ Bishop Ranjĩ thiĩ through mĩhĩtwa ĩyo nĩgetha ndikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ndanerĩra Ngai. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai nĩ atũrathimĩte na njĩra nyingĩ, na nĩkĩo ngwenda mweri-inĩ ũyũ tũraria ũhoro wa ciana cia Isiraeli ũrĩa mariganĩirwo nĩ Ngai ũcio wamarutĩte bũrũri wa ũkombo na magĩthiĩ kũrongoria ngai cia mĩhianano na gũcirutĩra magongona. Ngai akĩrakara nĩ ũndũ wa mehia ma andũ aya ma kũriganĩrwo. Ngwenda kũrehe ũhoro ũcio thĩinĩ wa context ya gũcokia ngatho nĩgetha ndĩmwĩre kĩrĩa gĩtũmaga tũcokie ngatho, na ngũmwĩra maũndũ matatũ tu, A na B na C. Tera mũndũ ũcio twacoka natharĩ ya Njathani. Njathani nĩ tũrathomagĩrwo haha. Nĩyo twacoka rĩrĩa twĩrute ũhoro wa A na B na K na C. A nĩ kĩndũ gĩtagwo appreciation. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ appreciation. Tathikĩrĩria kaũndũ gaka nĩ mũrute ga psychology kanini. Thĩinĩ wa psychology he maũndũ merĩ maguo nĩ gũtũma we wĩ mũkristiano ũtũũre na ngatho kwĩ Ngai. Wa mbere wĩtagwo social comparison theory. Tera mũndũ ũcio ũngĩ social comparison theory. Social comparison theory na Gĩkũyũ nĩ kuuga we kwĩgerekania na mũndũ ũcio ũngĩ, gwĩthima na mũndũ ũcio ũngĩ. Ithuothe tũikarĩte kanitha-inĩ ũyũ haha rĩ, Ngai atũhete mĩhũmũ ĩrĩa tũrahihia, na andũ arĩa makomete thibitarĩ ya Avenue haha nĩ kũrĩha mararĩha rĩera. Thakame citũ iratherera thĩinĩ wa mĩĩrĩ, na andũ arĩa megũthiĩ dialysis ũmũthĩ nĩ mbeca mekũrĩha. Ngai atũhete maitho tũrona namo, na andũ arĩa maranyitwo moko nĩgetha mathiĩ marehoka mũndũ ũcio ũramanyita guoko. Na korwo mũndũ no eke mathabu mawe egerekanĩtie na mũndũ ũcio ũngĩ, no nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Mũthuri marakomire thibitarĩ ya Avenue mĩthenya 3 tu gwĩkĩrwo oxygen hau na mũndũ magarekagwo check up, araheo biro ya 600,000. Mũthuri wa mĩaka 90 mũthenya wa ciana ciake ciokire kũmuona agĩta ndagĩtarĩ akiuga ta nĩ njĩtĩrio provisional bill, akĩreherwo biro ya 600,000. Mũthuri wa mĩrora ũguo akĩanjia kũrĩra. Ndagĩtarĩ akĩmũria kaĩ mũthenya wahoteka kaĩ andũ kuma tekũhota kũrĩha mbeca. Akĩmwĩra mbeca iria ndĩ nacio o no citherũkie njahĩ. No ndeka mathabu matĩ mĩaka 90 ndũrĩte hihagia rĩera rĩa Ngai na ndarĩ ahe biro na ya ciringi 1. No thikũ 3 ndaheo biro ya 600,000. Social comparison theory. Theory ya kerĩ ĩtagwo adaptation level theory. Adaptation level theory nĩ rĩrĩa wĩgerekanagia we na we mwene, rĩu ti mũndũ ũngĩ. Ũkarora harĩa Ngai akũrutĩte na harĩa Ngai agũkinyĩtie.
ukona we na gitumia gucokeria Ngai ngatho. Andu amwe maikaire haha maitu na maitu bitu no ni ahurukire mari hindi imwe na gakuo kamwe gakigirari ona niko kahuragwo karoke kanitha to niho karari itegaira gakuo kau kahuragwo gakara thimutiyora guo yaraga ikahana bendera ya gwa cibo no ndie ndona cibo ina bendera njeru no anga guku kwanyu ikwagwo yarite twe muno ni ona mwena uri ungi hindi iria Ngai akuheire cia magarurira 10 ri nduri ngatho aguo niguo Ngai atuonete na Mwathani arenda gutucuka ithuĩ tugie ngatho ta nyamu itagwo nguku. Ni muri morora nguku ikinyua mai ĩinamagia mũniũrũ wayo na nĩ mũnyinyi mũno ĩgakunda tũmaĩ. Ũndũ wa mbere ĩtameretie nĩ kũrora igũrũ. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũhe maĩ ĩkameria ona ĩkĩnyua rĩa kerĩ no ĩgwĩka atĩa? No ĩgũcokia ngatho. Ithuĩ tũtionaga maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire atekĩire andũ arĩa angĩ. Hwaĩ tũrerirwo 2.1 million Kenyans matirĩ na irio mekũrĩa ranji ũmũthĩ. Kaunti 12 ciĩna ng'aragu na riũa inene mũno tũrona cimba nginya cia ngamĩra na cia ng'ombe na cia indo iria ingĩ. We Ngai akũhete irio no ndũrĩ ngatho. Niĩ Ngai ahete irio no ndirĩ ngatho. Ona kĩrĩa tuonaga nĩ icoka citũ na kĩo gitũ tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa watũheire maũndũ macio mothe. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩcokagia ngatho o ũrĩa Ngai aragwĩka maũndũ mega. Mwĩre ta cũthĩrĩria mĩaka 3 mĩthiru, ta hinga maitho maku cũthĩrĩrie mĩaka 3 mĩthiru, wone harĩa warĩ na harĩa Ngai agũkinyĩtie, ũgĩe na ngoro ĩna ngatho. Wa kerĩ, nĩ ngwenda mũndũ wa project atũtware thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa thamaki mũrango wa 9 mũhari wa 10. Arĩa ũgũhũka nĩ athire. Ibuku rĩa mbere rĩa thamaki mũrango wa 9 mũhari wa 10. Kwenda kwaria ũhoro wa blessings. Rĩu ĩra mũndũ ũcio ũngĩ blessings. Blessings nĩ kĩ? Irathimo. Twainithio rwĩmbo tarora irathimo ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Projector oneka ta hatarĩ na mũndũ kana tararuta wĩra keinde mũhe kohoro karĩa ge thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa thamaki mũrango wa 9 mũhari wa 10. Daudi rĩrĩa arĩ mũthamaki wa Isiraeli ũndũ ũmwe eriragĩria gwĩka nĩ gwakĩra Jehova nyũmba. No Jehova nĩ aregire akĩmwĩra we ndũngĩnjakĩra nĩ tondũ mũrũguo. The first book of Kings chapter 9 verse 10. Chapter 9 verse 10. Not 6. Exactly. Kitu thome hamwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mĩaka 20 ĩrĩa Suleimani aninire agĩaka nyũmba icio cierĩ, nacio nĩ nyũmba ya Jehova ona nyũmba ya mũthamaki yathira. Na rĩrĩ Hiramu mũthamaki wa Turo niwe wahete Suleimani mĩtarakwa ona mĩthengera ona thahabu o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa Suleiman endaga matariĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ũcio ti Suleiman agĩkĩhe Hiramu matũũra 20 bũrũri wa Galili. Nake Hiramu agĩkiuma Turo akarore matũũra macio Suleimani amũhete na mũtirathoma hamwe naniĩ namo matigana kũmũkenia. Mũhari wa 13 nake agĩkiuga atĩrĩ namo maya nĩ matũũra manakũ wakĩhe mũrũ wa ya. Agĩcoka akĩmatua bũrũri wa Kabuli namo matũire metagwo ũguo ona ũmũthĩ. Mũhari wa 14 na wa kũrĩkia nake Hiramu nĩ atwarithĩirie mũthamaki ũcio taranda cia thahabu 120. Tathikĩrĩrie kohoro kau na ndagĩka nyinyi mũno. Suleiman anĩirwo nĩ Daudi kĩndũ gĩtagwo strategic plan.
akĩmwĩra nĩ ndĩrenda gwakĩra Ngai nyũmba ya kũhoyagĩrwo, ithandũkũ rĩa maathani rĩtige gũikara hema-inĩ na rĩtige gũkuo na ciande nĩ athĩnjĩri Ngai. Ngai ararega tondũ nĩ njitĩte thakame nyingĩ, aranjĩra mũriũ wakwa ũrĩa ũgoka thutha wakwa thamaki-inĩ nĩwe ũkamwakĩra. Suleimani anengerwo strategic plan ya mĩaka 25 mawĩra ma gwaka nyũmba ĩyo ya mũthamaki na nyũmba ya ihoero akire na mĩaka 20. Arĩkirie ahead of time tondũ wa kĩ? Hiramu mũthamaki wa Turo nĩwe wathanaga bũrũri ũrĩa warĩ na mĩtarakwa ya Lebanon. Lebanon nĩ thĩinĩ wa Taya. Nĩwe wamũheire mĩtarakwa yothe ya gwaka nyũmba na akĩmũhe mĩthengera, that is cedar and cypress. Akĩmũhe mĩtĩ ĩyo yothe ya gwaka nyũmba icio mĩaka 20. Isitoshe akĩmũhe aruti a wĩra a gwaka nyũmba icio. Nyũmba ya Ngai yakirwo na mĩaka 7, nayo Paris ya mũthamaki yakirwo na mĩaka 13. Na aruti a wĩra arĩa othe makoragwo thĩinĩ wa mwako, civil engineers, architects, aya angĩ electrical engineers, othe moimire thĩinĩ wa bũrũri wa Hiramu. Agĩcoka akĩongerera thahabu tani 4. Nĩ mũrĩ imagine thahabu ũrĩa ĩ goro ũhetwo nĩ mũndũ mĩaka ĩyo tani 4. Hĩndĩ ĩrĩa Suleimani arĩkirie gwaka, na nĩ mũĩ Suleimani arĩ na atumia igana? 700 na kĩhiki understanding 300. Ndangĩra ũmwe wao atĩrĩrĩ, thondeka gacũrũ tũtwarĩra mũthuri ũrĩa. Nĩ kũmwĩta amwĩtire akĩmwĩra oka, magĩcamania itũũra rĩa Galili. Kĩrĩkanĩro gĩa Kĩhibirania kiugaga atĩrĩrĩ, Suleiman akĩhe Hiramu icagi 20, slums 20. Nĩ mũĩ slums? Terĩkũ? Kĩbĩra, Soweto, Mathare, Korogoco, Sinai, Mũkuru kwa Njenga, Mũkuru kwa Rubeni, Pipeline na iria ingĩ mũĩ. Nyũmba cia maratathi, cia ndoro, cia nyeki, cia mathanjĩ, cia mbito, ciroira. Nowe kũhetwo thahabu na akaheo mĩtĩ na akaheo aki mĩaka 20. 20 years. Ciria andũ agĩthũngũ atĩrĩrĩ, aki arĩa makaga nyũmba ĩyo metagwo Phoenicians na metĩkĩtie Ngai etagwo Shemesh. Shemesh nĩ kuuga riũa. Na nĩkĩo muona makanitha marĩa mothe makũrũ ma mũbea na ma Anglican kĩgongona kĩao kĩrorete irathĩro, tondũ metĩkĩtie mũrango wa harĩa wahingũrwo riũa rĩara rĩarĩ remetha igũrũ nĩguo Ngai oka, nĩguo makire hekaru ĩyo ya Suleiman. Gĩtĩo kĩnene mũno kĩrĩa Suleiman ekire, aheire Hiramu icagi 20 thutha wa kũmũhe thahabu icio ciothe na mĩtĩ ĩyo yothe na akia ciothe. Mwari wa 13 watwĩra atĩrĩrĩ, nake Hiramu hĩndĩ ĩrĩa arorire matũũra macio makĩaga kũmũkenia, akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩ matũũra manakũ akĩhe maya mũrũ wa iya? Akĩmeta bũrũri wa Kabul. Nĩ mũĩ Kabul nĩkũ? Kabul nĩyo capital city ya Afghanistan. Yetirwo guo nĩ Hiramu mĩaka 587 mbere ya Jesu. Na rĩtwa Kabul nĩ kuuga kĩndũ gĩtarĩ kĩene, good for nothing, ĩrĩa kĩba kĩigaga bure kabisa. Tawũkĩra mũndũ ũcio ũngĩmwĩra thutha wa Ngai gũkũrathima ũmũheaga kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Cothĩrĩriai, Ngai nĩeka mũndũ ũyũ wega ũũ. Ngai nĩakũhe irathimo we, atĩ atumia marahika makĩhikũkagwo no tukũ, na wewe kĩhiko-inĩ nĩkĩo ũkĩte gũcelebrate haha. No ngatho ciaku Ngai araciona ciĩ Kaburi. Ngai agakũhe ciana igathoma ikarĩkia.
cikona mawĩra ũkaiyũrwo nĩ mwĩraho ona ndũngĩona ngatho tondũ we ndũrona irathimo ũrona kĩo gĩaku na icoka ciaku na kũgwĩra kwa matũraga na kũgwĩra ndũkauga mbwe kwa kari ũhoro wa kĩrathimo ũmũthĩ ngwĩrĩire na kĩara kĩa ng'ombe ng'ania wakwa kĩara mũno kĩa ng'ombe no ti kĩrathimo. Mũbe oro ũrĩa ngũmwĩrĩte ũhoro wake rĩ nĩgetha nyingĩre kaũndũ ka mũico rĩ hĩndĩ ĩmwe o ũrĩa mũkĩũĩ ceo cia Catholic ciĩtagwo Jumuiya nĩ mathiaga mahoya mao ma mwaki magacoka magathiĩ gũcerera batha. Mũthenya ũmwe atumia nĩ mathire 80 gũcerera batha a cell yetagwo mwaki wa St. Agostino. Mathiĩ rĩ makĩrehera batha mĩtu ta ĩrĩ ya ngano ta mĩtu 10 ya ngima ta mũcere kilo 10 ta cukari kilo 5 maguta ma kũruga nuthu ya lita no nĩ marehire macumbĩ 80. Na ndiramwĩra ũhoro wa magandi no magandi kũcumbĩ ũkĩgethagwo mũndũ akĩrehe cumbĩ tondũ guo arakĩgethete mũgũcira marehire cumbĩ mũingĩ nĩkĩ tondũ wĩkĩ nĩ mũigua karũmbo kainagwo handũ hangĩ keragwo arũme hau nĩho tũrĩ nĩ mũrĩ mwakaigua inde gwĩtua kwa Kristiano nĩ mũrĩ mwakaigua rĩu a Kristiano hau nĩho tũrĩ. Ngai thutha wa gũtũrathima tũmũheaga kĩndũ gĩtarĩ kĩene tondũ kĩna raithi tondũ Akristiano matũraga haha. Ngirathi nĩgĩkũrwo taĩrie kĩrĩa kĩho ũnjĩre ndĩrĩ na maĩ nuthu you are right ũngĩnjĩra ĩna maĩ nuthu you are also right tondũ Akristiano monaga maimwo mationaga maheo tũtionaga irathimo tuonaga kĩrĩa tũtarĩ nĩkĩo tũtarĩ ngatho. Mũbea akĩrora indo iria arehe tondũ acigĩrĩire metha igũrũ oririe atumia acio atumia a mwaki wa St. Agostino kamwĩciragia njonaga cumbĩ ta ng'ombe niĩ no nao no itherũ tondũ rĩ mũbea nĩ mbacara acokete akaheo cumbĩ bagiti 80 rĩ to akĩhingũrie supermarket kana athiĩ agakĩendie mũnara no mamũhe guo tondũ wĩ raithi. Ndakaire Jehova akĩhe ũtonga ũyũ mũingĩ ma ũtonga wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩkũririkana Ngai wakwa. Kaũndũ ga gatatũ na ga kũrĩkia Injiri ya Mathayo mũrango wa 8 kamũhari ka mbere. Twĩkinya hau he injiri ĩyo rĩ nĩngwenda kũmũhe karũgano kanini mũno ka andũ arĩa makoragwo marĩ arwaru mũrimũ wa mangũ. Mũndũ mũrwaru mũrimũ wa mangũ nĩ mũronire hĩndĩ twarĩ na COVID twĩna kĩndũ kĩetagwo quarantine. Mũndũ atwaragwo quarantine ya mũtitũ na mũndũ aikaraga mũtitũ maisha make mothe na andũ arĩa arwaru mangũ. Mũndũ ũcio socially nĩ eheri itũũra-inĩ ona mwana wakwa ngĩgĩa igongona ndũngĩũka ona kũngĩthĩnjwo kĩ ndũngĩũka tondũ wĩmũtware karandi-inĩ. Mũndũ ũcio imaga gĩthaka njeteire Mathayo 8 mũhari wa mbere thikũ 2 tu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ta thikĩrĩi haha mũthenya ũmwe warĩ mũthenya wa ndũnyũ nĩgetha ũthiĩ rĩu andũ anyu moke na wĩna kĩratathi haha kĩandĩkĩtwo ndĩna ng'ũki nĩgetha andũ matigakũhutie you are socially unclean ona matua kũhe irio ciakwa nĩ magũikĩrie ta nyamũ tondũ ngĩgeithia mũndũ ndũngĩhutia mũndũ.
muthenya uria ungi andu maimagira githaka kiu aria mari arwaru mangu nio thutha wa mweri umwe na thiko 6 36 days ugathie direct kwa muthinjiri Ngai agakurorekana wi mutheru. Okorwo nduri mutheru coka, okorwo wi mutheru inuka. Andu aria 10 tuthoma thiini wa injiri ya Luka 17 kuma kamuhari 11 mari arwaru mangu macamanirie na Jesu muthenya wa mathia kwa muthinjiri Ngai. Na ikio Jesu ndamahoneirie hau ambie thiei mukeyonanie. Magethie ri kwa muthinjiri Ngai bakeyonanie ri magikora ni matherire ni magirire. Umwe wao wagicoka gucokeria Ngai ngatho haria hitiirie ni handu hamwe tondu ngatho ciagino ko ci celebration ira mundu ucio celebration icio murigainie. Ngatho ni to uri nyina wake haramekite na family yake. Tiriria mundu ahonio ni Ngai okaga celebration tani tuthomei haria na ikuruka kirima kirinde kiingi ikimuma thutha muhari wa keri na atiriri mundu wari na maku agithie kuriwe akimuturiria andu akimwira atiri Mwathani ungienda ri wahota kuhonia there. Muhari wa gatatu nake agitamburukia guoko akimuhutia akiuga atiri ni gwenda honio uthere na kahinda o kau akihanio mangu make agithera. Muthia ninge Jesu agicoka akimwira atiri menya ukere mundu no withiire ukeyonanie kwi muthinjiri Ngai no rute kiria Musa oigire kirutagwo gituike gia kumenyithia andu. Kiugo ngatho na githungu ni thanks and giving. Thanks ni kanua gatheri na andu ingi tuturaga twina ngatho kwi Ngai atwikira maundu cia kanua gatheri icio itikiraga cirinyi-ini ino tondu ngatho no mwaka cirehane na kuheana. Kamuhari karia tu andu Anglikani moi tondu hatire kangi moi na mutwe tiga Johana 3 muhari wa 16 koigaga atia tondu oria Ngai endire kirindi gia guku thi agika atia kinyiai hau tondu oria endire agika atia akiruta. There is no love without giving. You can give without loving, but you can never love without giving. No hado ne mundu muno hare okiinuka hwaine anyitete kahiu akwire nengera 10,000 kana mumero waku na ngingo na mwire citigane umuthi ukumunengera ni komwenda ukumunengera kia hinya. You have given without loving. No ndungienda utekuheana. Ngatho iria tukaga gucokeria Ngai Ngai akuhe nyumba woima kari orari agupromotie wengi thondeka ngatho ituike kimenyithia kuri andu. Ngai akuhonia murimu tigo gukena urio wika na ukiheane uira ati ni urahonirio rehaniria na ngatho tondu Ngai athimaga uria arathimete mundu wake na uria amucokagiria ngatho. Ngai arotuteithia utikahane Jeshuruni kuriganirwo ni maundu maria Ngai atwikire na uria tukayagira Mwathani twi thina-ini. Ciana ciathoma ciona mawira thigane araruire mararanja gutire nginya ngatho iria simple muno cia Ngai gukumenyerera ukirehe muhothi waku haha ni uthimaga ukona maundu maria Ngai agwikire. Akristiano tuhana riri na ndarikia riu hindi imwe atungatiri atatu macamanirie handu mwari mukristiano ucio ngari muithiramu ucio ngari muhindu makirana tukwenda turania atiriri ithui hamwe na andu atutungataga ri tuheaga Ngai ngatho citu atia. Uria wari muhindu akiuga atiriri nie nigetha amenye kiria nguhe Ngai ngatho thiaga muico wa mweri kiharo gitari mundu ngathiga kurura muhari uguo na coka ngarugama gatagate na kiria giothe Ngai ahete ngaikia indo icio ciothe iguru kiria gikugwa nja ya gathiruri kau ri ngongania ngatwara thiini wa ihoero ritu kiria kiagwa thiini ngekira muhuko. Muithiramu akiuga atiriri nie na nie ri
njoraga mũkururo na coka karũgama harĩa mũkururo wanjĩtie indo iria ciothe Ngai ahete ngacikia igũrũ kĩrĩa kĩagwa mwena wa ũrĩo ngahakũra ngatwarĩra Ngai mũthigiti-inĩ kĩrĩa kĩagwa mwena wa ũmotho ngahakũra ngekĩra mũhuko mũkristiano akinyĩrĩrwo akĩrigwo andũ aya ngũmahĩngĩca atĩa no akristiano tũtũraga na kũhĩngĩca kwanja Agĩkũyũ Agĩkũyũ moĩ kuoya is my policy gũtirĩ matatũ ya Gĩkũyũ tandĩkĩtwo ũguo ithuĩ tũĩ kwamũkĩra no kũrekia no ũgũthirwo kĩgokora hĩndĩ mũkristiano akinyĩrĩrwo akiuga niĩ ndingĩona mahinda macio mĩhang'o yakwa nĩ mĩingĩ nĩ thia kuona andũ thibitarĩ na mathukuru hunjagia na gũthikana na maũndũ agĩtara maũndũ akiuga niĩ thiaga kahũa-inĩ ona ndingĩkĩona mahinda ma gũcora mĩkururo nĩ gũgĩtukire indo iria ciothe Ngai ahete ngacikia igũrũ cirĩera-inĩ ngahoa ikuhĩ mũno Ngai wĩ igũrũ na indo rĩ cirĩera-inĩ oya iria ciothe ũkwenda cirĩera-inĩ iria ciagwa thĩ nĩcio hakũraga koguo heaga Mwathani kĩ tahunjĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩkĩ aheaga Mwathani wa mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Amen, amen. Nĩ twarathimwo ithuĩ tũtiahe ũhoro gĩtaũ o mũndũ eoere na ndũkauge atĩ nĩ ũcio ũngĩ o mũndũ nĩ hake ithuĩ tiguo. Thank you, rekei to appreciate Venerable. Thank you so much. Na rĩu na mũgambo ũcio rĩu tũkĩrũgame igũrũ nĩgetha tũtongorio nĩ tũgũtongorio nĩ praise team nĩgetha twĩke atĩ tũrehe mũhothi nĩgetha rĩu ndika tũgĩikia igũrũ kana we ĩka ũrĩa ũgwĩka tondũ Ngai nĩakũrathimĩte nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku njugaga nĩ wega tũra oro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩndĩra ndona magena ũrehere wothe ngĩwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire rĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire rĩ wega kĩreke kwarĩrie ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire ni woigire ndũkandiga thĩna-inĩ akinyagio mũthĩ no ũndũire ni wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo awe wanjũĩ kuma ndĩ ndaya maitũ na magai othe ũkĩngaĩra ũyũ wahana ndũceragĩrwo ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na niĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa baba na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Elija ndungatwarwo nĩ hinya athire agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe irio na maĩ akĩmwĩra ũkĩre ũthiĩ rũgendo na niĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ewe Imanueli mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũretera hinya niĩ mwĩkĩra nĩ hinya mũhonania gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũretera hinya niĩ kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũngĩ
ngiri nayo ngiri Niĩ guoko gwaku kũndindĩkagĩra Gociakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri Niĩ wanaokaoka ndũĩrĩra gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wĩkai Niĩ ngĩkinya mũico ndũkinyaga kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wĩkai Niĩ kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria Gociakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri Niĩ guoko gwaku kũndindĩkagĩra Gociakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri Niĩ ingĩgwa njoyaga na wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wĩkai Niĩ nderereka nĩ ũndũ ũgamagia gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya wĩkai Niĩ kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria Gociakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri Niĩ guoko gwaku kũndindĩkagĩra Gociakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri Niĩ kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria Gociakwa ikamomoka mwena ngiri nayo ngiri ikũmi Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũkũgatha na twambararie rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ ũrĩa ũtũrathimĩte kiumia kĩu kĩrĩkĩtie kũhĩtũka Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, na imwe ya irio tũrathimĩte nacio nĩ twarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Wea ritũ Mwathani nĩ atĩ ũciamũkĩre no citherithie Mwathani cigĩthiĩ kũruta wĩra waku, na moko marĩa Mwathani matambũrũkia na maheana Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmarathima. Na arĩa matanaheana Mwathani nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩtiganĩte Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, onao maririkane no meke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twana ningĩ twacokia ngatho. Amen. Nĩkĩ wĩna kĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩna kĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩna kĩo. Rekei tuikare thĩ. Nĩ wega mũno council nĩ gũtũhe kiugo kuma ũmũthĩ akristiano matua kũhotha marĩkage igũrũ. Hau ti hega ati hega hau. Thank you mũno. Tũkĩte gũcokia ngatho as a family tondũ maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire nĩ maũndũ manene mũno. Karũgendo twambĩrĩirie rĩrĩa twerirwo my sister nĩ mũrwaru na tũkĩnyitana moko, nĩ ndirikanaga twanyitanire moko Coptic Hospital hĩndĩ ĩyo we wodi no ithuĩ na ciana na mwendwa wakwa tũkĩnyitana moko tũkĩra Ngai rũu nĩ rũgendo nĩ rwaritũha no nĩ tũkwenda gũthiĩ nawe. Na rũgendo rũu nĩ twambĩrĩirie ũrĩa warĩ mũritũ nĩ atĩ nyina akĩhara kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ndarĩ passport tondũ ndarotete no ahaice ndege na ewodi na nĩ tũrenda passport na tũkĩnyitana tũkiuga atĩrĩrĩ aramithi ĩgũka nĩ agathiĩ India. Wona wĩtĩkio mũnene na tondũ arathiĩ India ona nduru tũtirĩ tondũ arathiĩ India ndarĩ passport no ewodi na tũnyitanĩte moko hau tũkĩrana ĩgĩkinyia Jumatatũ ngĩra professor tondũ ekĩrĩ haya nĩ mũnene ngĩmwĩra gĩtĩ gĩaku ikarĩire thĩ ũngĩathana passport yũke na true to it mena maitũ wa Ngarĩ ngĩmwĩra onawe ũgĩra wĩnaguo no hote kũihũria passport na yoneke. Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ĩgĩkinyia Jumaine twarĩ na passport. Ũhoro ũcio twaragĩria Coptic thibitarĩ kiumia twarũthĩrĩria ũrĩa gũikaire tondũ tũngĩarekire nyina ake arainũke tondũ ainũka tũtiamenya rũciũ gũgakĩ atĩa. Rũgendo rũu nĩ rũnene, kuma hau nĩ rũnene, kuma hau nĩ rũnene no we ũkoretwo wĩ kĩĩga kĩa rũgendo rũu. Nĩ tuokire hana tũgĩka harambĩ
na inyuothe ngĩmuona mwĩna wendo mũingĩ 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 na mũgĩtũhe mbeca. Mũthenya ũrĩa my sister athiaga India, ũrĩa twambanĩire rũgendo nake nĩ Council Gacerũ. Hĩndĩ ĩyo twĩ very desperate tondũ tũtiũĩ gũgũikara atĩa, no nĩ atũheire ciugo cia gũtũmĩrĩria mũno mũno mũno, na ciugo icio igĩtũma nyina akĩhara ahote gũthiĩ na ikĩmũkua na igĩtũkua ithuothe. Ndĩrenda gũkuhĩhia tondũ nĩ rũgendo rũraya, na rĩrĩa rĩothe nyina akĩhara athiĩte India tũtirĩ twaga mũtungatĩri. Tũramugire nĩ neighbor na nĩ mũrata, na rĩrĩa ndĩratũrĩte wabici ndĩ administrative secretary, we mwene nĩwe nderire nĩ ngũgũtigĩra gaka gatĩ tondũ niĩ no ndĩrakũra, nĩngwenda kumagara, meciria make nĩ mogi. No anga ndamĩkire wrong choice? He is equal to the taxed and he has done it and he has done it well. Ndiĩ ndaconoka kanjũ nĩ gũgũtigĩra gĩtĩ. Na ndũrĩ wahe kanyamũ no gũtirĩ ũndũ. Tigũkĩarĩria gũkũ mwĩmuto ndigateithio nĩ andũ aitũ. No nĩ kĩheo kĩa goro mũno. Na nĩ mũrata tumanĩtie kũraya, tũgĩthoma St. Paul's University, akĩrĩ o mbere yakwa, na nĩ mũũgĩ. Kamũteigua ũũgĩ ũcio. Na tũgacokia ngatho mũno tondũ nĩ atũnyitĩrĩire. Itekweheria mũtungatĩri Jane, tondũ onake akoretwo arĩ kĩĩga kĩa goro gĩa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ. Ithuĩ tũtinoka kũheana ng'ano, twarwarire twahonire. Tũkĩte gũcokia kĩ? Ngatho. Rĩu kanjũ gĩũke mwena ũyũ nĩgetha tũrehe ngatho citũ na bamĩrĩ ĩrĩ haha, ũkai haha mbarĩ ya kĩhara. Nĩ mũgũtũcokithia ngatho? Nĩ mũgũcokia tondũ mwĩ part ya celebration. Amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Ĩndĩ amũkĩra ngatho nĩ wĩkĩte wega nĩ kũhotanĩra hatĩka-inĩ nene ũkahanda wega ihuhũkanio-inĩ nĩ ndoiga nĩ wega Mwathani. Twĩtĩkĩrie tũine kĩbugo kĩmwe, ndingĩhota gũcokeria ngatho Mwathani. O kĩu tu tũtirĩ ũndũ tũroiga ithuĩ, rĩu na tũkĩtaha ithuothe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Nĩ ndĩretĩkia atĩ ithuothe ta kanitha ũyũ nĩ tũhoeire ndungata ĩno ya Ngai Sarah na tũkamũhoera rũgendo rũu akoretwo agĩthiĩ na mbere naruo, na kwoguo ithuothe twĩna ngatho cia kuga nĩ wega tondũ Ngai nĩ aiguĩte ihoya ritũ. Na kwoguo ona twarĩkia kũmahoera, nĩ njũĩ ona ithuĩ no twende kũnyitanĩra hamwe nao nĩgetha twĩre Ngai nĩ thank you. Kwoguo nĩ tũkũmũhe that opportunity nĩgetha mwĩke ũguo. Rekei tũthiĩ na mbere. Tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ etigĩrĩte gũkũhonia we Sarah nĩ ũndũ wa tha ciake, na ningĩ agakũhonokia kũrĩ gĩkuũ kĩa mwĩrĩ ũyũ ũtatũraga mũno. Nĩ wagĩrĩirwo ũcokerie Ngai ngatho na uge ũũ. Tũthomerwo Thaburi 103 verse 1 to 3.
Ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa o gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, nĩ kĩgathe rĩtwa rĩaku rĩake rĩamũre. Ngoro yakwa kĩgathe Jehova, na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe marĩa agwĩkaga. Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe onacio nowe mũkũhonia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Mwathani tũiguĩre tha, Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha, Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kuonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Mwathani honokia ndungata ĩno yaku, ĩrĩa kwĩhokete, ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya agitagĩrwo nĩwe, kũrĩ ũthiũ wa thũ ciake. Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ, nakuo gũkaya gwitũ gũkinye harĩ we. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũkũgatha nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhonia ndungata ĩno yaku Sara, na ningĩ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkĩte. Ĩtĩkĩra gũtũma twagũthaitha Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, atĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe, atũre kuma rĩu ena hinya na hinya wa mwĩrĩ, na ũmũhe wega waku, nĩgetha akĩrĩrĩrie gũkwenda makĩria, na gũthiaga na mĩthiĩre ĩrekanĩire na maũndũ marĩa wenda ekage matukũ mothe ma muoyo wake, na ningĩ atĩ akagaĩrwo ũnene ũrĩa ũtagathira muoyo-inĩ ũyũ ũgoka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, rora na tha ciaku ndungata ici ciaku monganĩte haha kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mũthenya wa ũmũthĩ, mokĩte Mwathani gũkwĩra nĩ wega ta bamĩrĩ. Mwathani nĩ wendete nyũmba ĩrĩa ikaraga ĩiguanĩte, na rĩu Ngai mwene hinya wothe nĩ wamaheire wendo mũingĩ mũno wa gũkorwo manyitanĩire hamwe na ndungata ĩno yaku hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na ruo rwa mwĩrĩ na mathĩna macio Ngai maritũ ũguo, na Mwathani ũramatongoria me ũrũmwe, na maragerera njĩra ĩrarĩ ndaihu, njĩra ya gũcaria mbeca, njĩra ya gũcaria mandagĩtarĩ, njĩra ya gũcaria Mwathani ũrĩa ndungata yaku angĩhona. Mwathani twambararia bamĩrĩ ĩno kũrĩ we, tũkĩmera tũkiuga Ngai nĩ ũmekĩte wega, ona mokĩte haha kuga atĩ we nĩwe ũramatongoririe, we Mwathani ndũnamarekereria gwĩthũ, we Mwathani nĩwe ũmarutĩte irima-inĩ rĩa nduma, we Mwathani nĩwe ũmarĩirie ũtheri. Ithe witũ mwega, amũkĩra rĩu ngatho ici mokĩte nacio, na nĩ twagũthaitha ũciamũkĩre Ngai igũkinyĩre ciĩna mũtararĩko mwega, na nĩgetha mũtararĩko ũcio Ngai ũtũme atĩ ũthiĩ na mbere kũmarathima, ũthiĩ na mbere kũmagitĩra, ũthiĩ na mbere kũmarũĩrĩra, ũthiĩ na mbere kũmahitha. Na nĩ twahoya rĩu twĩ ta kanitha waku mũtheru, twauga atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ndathime, twauga atĩ Sara nĩ ahonete, na twauga bamĩrĩ ĩno yothe nĩ mahonete, mahonete mwĩrĩ na makahona ngoro, ona makahona meciria, nĩ tondũ nĩ ũmekĩte wega. Rĩu ngatho ici Ngai irothiĩ na mbere kũmarĩrĩria, nĩ twakũma ndwari ciothe igũrũ rĩgiĩ bamĩrĩ ĩno. Twahoya atĩ aya ti akũrwara rĩngĩ, aya Mwathani ti agũkua, aya Mwathani ti agũikara na kĩeha, aya Ngai matigũikara na kĩmako, aya Ngai matigũikara na matũkũya. Mwathani mahonie kũna, mahonie kũna Ngai, mahonie kũna Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũramarũgamirie. Twahoya ũthiĩ na mbere kũmarũĩrĩra na kũmahe maũira mangĩ merũ, nĩgetha matũre matonyaga nyũmba-inĩ yaku kwanĩrĩra ũhoro wa ngumo yaku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere kũgocwo na gũtĩo. Ona thengio Ngai nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku AS, nĩ tondũ wa ũrĩa atwaranĩte na bamĩrĩ ĩno. Ngai twamũhoera kĩrathimo gĩaku gĩtwaranage
nake hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa gũtungata andũ aku Mwathani kũndũ na kũndũ, nĩ ũmũheite parish Ngai, ona ũgacoka ũkamũhe archdeaconry, ona ũkamũhe wĩra mũnene thĩinĩ wa diocese. Mwathani na agacoka agakorwo ena kĩo ona gĩa gũkinyĩra andũ Ngai. In the bottom level ĩno ya Ngai akinyĩire akristiano amwe muto. Mwathani twagũthaitha mũrathimagĩre njĩra ciake ciothe, ona methugunda make mothe. Mwathani family ĩno nĩ ĩrutĩte ndungata yaku Canon Catherine, onake Ngai twamwambararia kũrĩ we, nĩgetha wĩra ũrĩa wothe ũmũhete wa nyũmba yaku, kanitha waku thĩinĩ wa diocese, archdeaconry ona parish, ithe witũ mwega, ona kũrĩa guothe wa mũtũma. Mwathani mwĩkĩrage hinya, mũrigicagĩrie na wega waku andũ aya othe Ngai, o mũndũ kũrĩa arutaga wĩra. Ngai twahoya favor yaku ĩtwaranage nao, mahithage Ngai, no maragĩrĩrie, no maheage promotions, na twahoya Ngai magĩe na magongona ma gũkũngũiya, magongona ma mohiki, magongona ma graduations, magongona ma mothoni, magongona mothii wa nambere na promotions thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We thank you and we worship you. Nĩ twamahoera wega waku, ũtwaranage nao kuma rĩu nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Give me that sprinkler. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane na inyuĩ family ĩno yothe, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen, amen. God bless you. Ĩngũina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ti wa Ngai ũrĩa wahonokirie, akĩnduta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ nginĩrio, ningĩ akĩroho ake agĩtuĩka kĩmũrĩ. Nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire, bara ciothe na magerio akahotanĩra. Ngiugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie, na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Arĩa mena ngatho tũkĩharagĩria kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, tĩkĩrai kũrehe ngatho, praise and worship tũtongorie, andũ marehe maikaire thĩ, tũkĩharĩria gũkuhĩria metha theru. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotugĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotugĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotugĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotugĩra. Nacokera ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai ũrotugĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga, arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotugĩra. Ndirĩ na ũhoti wa thengio Ngai ũrotugĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana, thengio Ngai ũrotugĩra. Inyuĩ arĩa othe mũheraga mehia manyu na mana ti itherũ, na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ, na mwenda gũkira ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, na mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno, kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, nĩgetha mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe, mwĩnyihĩtie na ũhoreri, na tumbũre tũrĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na tũkũrĩa mehia maitũ maingĩ, marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno,
mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũũru nĩ ũndũ wa twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩtitikana nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ ĩirwo nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ arori nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma na arĩa merekera kũrĩa mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra na ningĩ aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Rekei tũthegere metha-inĩ ya Ngai tũkiuga tũtingĩeta gũkũria metha-inĩ yaku we mathũirwo nĩ tha tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria twĩkoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka na ithuĩ twaguo nĩ kuo tũmurwa metha yaku no we nĩwe mwathani we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũyũ nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũgũti Jesu Kristo atũnyue thakame yake ũtwara kuongerera nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maho maitũ mathambie thakame yake matũ mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩna mĩndĩ onake atũre thĩinĩ witũ taguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na wahĩa nĩ mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akura mũtigo nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ akĩruta igongona rĩrĩ thigu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru tũtũririkanagia gĩcigo gĩkĩ kĩa Batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ ithe witũ ĩirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ twĩkĩrire cia wombire nacio nĩ mũgate ona ndibei o ta ũrĩa mũrũgamo mũnokia witũ Jesu Kristo atire ciũkagio kĩambĩ-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno onayo thakame yake nayo ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo waire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩra arutwo ake kai mũrĩe ũũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũraheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmena akĩmera atĩrĩ nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ na nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa kũrekerwo kwa mehia ĩkaga ũrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo aheanirwo nĩ ũndũ waku nĩgetha ũikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira kaũrĩa gaka na kũririkana Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku nayo ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ĩkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa iturwo nĩ ũndũ waku nĩ ikarie ngoro yaku na muoyo waku naguo nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Tanyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Amen. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao rikĩte ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao eya marikĩte ruo mathiraga gĩko
thakame ĩyo. Ona niĩ ndathuka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Ona niĩ ndathuka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Nginya ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, ndũiregumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rĩ, ndũiregumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Arĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ, rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamũinĩra igũrũ, ngainĩra Jesũ wega, ndĩmũinagĩre wega ma. Rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamũinĩra igũrũ, ngainĩra Jesũ wega, ndĩmũinagĩre wega ma. Rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamũinĩra igũrũ. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ, yaitirwo andũ aganu, watarĩ mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyo rĩ. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ, therio nĩyo rĩ. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio nĩ thakame, maninwo nĩyo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ
akĩheana nĩ ũndũ waku mũndũ ũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro akĩgĩa kena mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho. Coke tũgwatanĩre hamwe tũgathe Ngai tũkiuga ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, ũrĩa ũrĩa wendete wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ tũigana, na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, na ũkũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nĩtũgũkũgatha mũno nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ arĩa twarĩkia kũiyũkia na maũndũ marĩa ma hitho maamũre, irio iria cia roho na nĩcio cia mwĩrĩ na thakame ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ tũmenyithagia wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩ naguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ ithuĩ tũrĩ ciĩga cia ma iria igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime andũ arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Na ningĩ nĩ tũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ ithuĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtathiraga nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra, na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gĩkuũ na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie Ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare oro rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona twĩkage mawĩra mothe mega marĩa tũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ yitũ. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩĩo na agocagwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Rũgamai. Nĩ tũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũmeka Ngai, Jesu thakame yaku ĩtheragia wĩya ndakũgoca Mwathani. Rekei tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe. Tũkũria only those announcements that are very urgent, atĩ itingĩtigwo ciheanwo, please. Eko he ũndũ ũngĩeterera next Sunday, just skip it. Rĩtwa nĩ Ann wa Kinyanjui, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ ma kwanĩrĩra marĩa mekuo no kũmũririkania atĩ One Hour with God no irathiĩ na mbere gakorwo gũkũ Tuesday kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Na senior citizen tũramenyithio atĩ ngwatanĩro itũ ĩgakorwo kwa nyina wa Rusi wa Mwarimũ Mbũgua Wednesday no yũkĩte kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Na watumia tũramenyithio atĩ fellowship itũ ya Wednesday ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ Wednesday kuma thaa 5 cia rũcinĩ, na tũkerwo atĩ mũhunjia witũ akoima Kĩahuria. Nao kama maratwĩra atĩ Wednesday tũgathoma kwa Nicholas Mũngai mũciĩ, na tũgacoka tũkamenyithio atĩ Saturday ya mweri 14 nĩ gũgakorwo na kama rededication kũrĩa kanitha witũ wa St James Kiambu, na tũkerwo atĩ athuri othe a kama tũgathiĩ tũrĩ na uniform citũ. Church registration tũrerwo no irathiĩ na mbere. Nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Stanley Gĩtaũ Kamau, mwana wa Andrew Kamau Gĩtaũ na Elizabeth Kamau, kwao nĩ Gathiga Kĩhingo Village, mũhuro wa Gathiga Primary. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 9 cia mĩaraho kũu mũciĩ Kĩhingo Village.
Mathiko nĩ mũthenya wa kerĩ mweri 10 mũciĩ kũu Gathiga Kĩhingo Village. Service ya mathiko ĩgakorwo ACK St James St Andrews Church Kĩhingo thaa 5 cia rũcinĩ. Handũ ha family nĩ Wilson Mũngai Gĩtaũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Ũmũthĩ tũtingĩhotire kuma nja tondũ wa maũndũ macio tuma namo maingĩ, no nĩguo uma mũthenya ũcio witũ wa mũico gwĩka registration. Ũrĩa ngũkũria we ũgũkĩte wĩharĩirie kũregister ũmũthĩ, atongoria othe a zone tuona twauma thiĩ harĩa mũcemanagia, nĩgetha ũrĩa wothe ũgũkaga kũregister agũkore hau na register athiĩ aiganĩire atĩ nĩeka registration. Githĩ ũguo ti wega? Koguo mũndũ mũtongoria wothe wa zone o harĩa hothe tũthiaga ũthiĩ hau, nĩgetha ũrĩa wothe ũkũregister ũmũthĩ agũkore na make sure nĩ register. Nĩ kũrĩkia nĩ twarĩkia, no nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ũmwe kamũira tumĩte. Nĩ njũĩ twĩ thĩinĩ wa page ĩrĩa ĩtagwo Mwemuto People. Niĩ ndirĩ thĩinĩ wa page ĩyo, no nĩ ngwenda kuuga atĩ mũgũnda ũyũ twĩnaguo haha twĩtaga Church Hall na kĩharo kĩrĩa, taitũ yaguo yandĩkĩtwo ACK St John's Mwemuto, na taitũ ĩyo ĩ handũ harĩa hagĩrĩire. No ngĩenda kũmĩona ũke ũnjĩre, wanyona ngũgũtwara ũthiĩ ũmĩone, tondũ taitũ ciothe cia kanitha, makanitha mothe ma Anglican he harĩa cikaraga. Mũgũnda ũyũ nĩ njĩkĩte my research, ngatuĩria wega mũno, na ngamenya atĩ rĩrĩa mĩgũnda ĩno yagayagwo thutha wa mũthũngũ kũthiĩ, mĩgũnda ĩno ĩkĩgaywo na arĩa othe akũrũme haha makĩgayĩrwo mĩgũnda, kwĩna documentary gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ irauga atĩ mũgũnda ũyũ wagaĩirwo kanitha wa Anglican, na hĩndĩ ĩyo yetagwo Anglican Church of England kana AC. Wagaĩirwo kanitha ũgĩgĩkorwo andũ magĩkĩ-occupy kũrĩa ma-occupyire, na ũgĩcoka ũgĩtuĩka ndwarĩ na andũ mahotire gũka gwaka kanitha wa Anglican hau. Mũndũ ũcio ũkĩmererwo nĩ ria na ũkĩgĩa gĩthaka, na andũ arĩa a community ya area ĩno nĩ maugire atĩ handũ ha mũgũnda ũyũ ũikare ũtharĩkĩirwo nĩ gĩthaka, reke make ho natharĩ yakwo nĩ community, nĩgetha Eranagi yetereire rĩrĩa kanitha wa Anglican ũgoka nĩgetha wake kanitha hau. Na nĩguo gwathire, na thutha ũcio kanitha wa Anglican ũgĩtiga gwĩtwo AC, ũgĩũka ihinda ũgĩtwo CPK, ũgĩũka ihinda ũgĩtwo ACK, na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa mwaumaga kĩbĩcĩkũ mũke harĩa, kanitha wa Anglican nĩ gũka wokaga ku-occupy harĩa he hao. Nĩ ndĩrenda kũgweta only 4 steps rĩrĩa ũrenda kũhũthĩra horo ĩyo ĩ hau kana kĩharo kĩrĩa kĩ harĩa. Step ya mbere, wagĩrĩirwo ũnyandĩkĩre marũa niĩ, ũnjĩre nĩ ndĩrenda kũhũthĩra hall, na ndĩramĩhũthĩra mũthenya mũna, na ndĩreka 1, 2, 3. Nĩgetha wanjĩra kana waremwo nĩ kũnyandĩkĩra marũa tondũ no ũremwo, nĩ ndĩmũhete o mũndũ bookmark, na bookmark iu nĩ ndamwĩrire last Sunday ĩna namba yakwa, githĩ tiguo? Hũrĩra thimũ ũnjĩre mũtungatĩri ndĩrenda kũhũthĩra kĩharo kana ndĩrenda kũhũthĩra hall. Nĩ ũndũ wa tũtirĩhagia, no nĩ ũndũ wa maintenance ya horo ĩyo na kĩharo kĩu. Horo ĩyo nĩ tugaga mũndũ ũrĩa wothe ũrenda kũhũthĩra nĩ egũpartner 3,000 shillings, na mũndũ ũrĩa ũrenda kũhũthĩra kĩharo kĩrĩa nĩ egũpartner 1,500 shillings. Wanyandĩkĩra marũa wanjĩra nĩ ũrenda kũhũthĩra, nĩ wĩra wakwa amenye kana nĩ nyuma na mathiko ho,
kana hihi he undu ungi ugwikagirwo ungikorwo gutire na undu ugwikagirwo hau ri, I'll just give you ngwire it is okay, you can use it. Ndarikia gukwira uguo, iyo ni step ya mbere. Step ya keri iria wagirirwo ni gwika ni kuriha. Wagoro ni horo urihe 3,000. Wagoro ni kiharo urihe 2,500. That is the second step. Step ĩngĩ ya gatatũ nĩ wanĩrĩre kũrĩa guothe ũkwenda, thĩinĩ wa WhatsApp, thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa itũra, thĩinĩ wa thoko, ũthiĩ ũkĩraga andũ atĩ wĩna activity na ĩ thĩinĩ wa horo ya ACK St. John's Mwimuto. Ĩyo nĩ ya gatatũ. Step ya kana na nĩyo ya mũthia, rĩu ũka ũkenete, wambe hama kana ũingĩre thĩinĩ wa horo, ũikarĩre itĩ iria ciĩ kũu, wĩke ũrĩa wothe ũkwenda. Wakorwo ũrahũthĩra horo, tũkũheaga itĩ, tũgakũhe metha, tũkara metha gĩtambaya, ũkoraga ndeto ĩyo nĩ ĩkĩtwo. Weka ũguo ũcoke wĩke atĩa? Wĩthiĩre ũkene. Ndikwenda tũhĩtanie na inyuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrambia step 3 na 4 nigetha ucoke uke step 1. Niĩ ndirĩ gũkũ tũhĩtanie na inyuĩ, no ndĩgũga ndĩmwendete mũno inyuothe, na ũtirĩ mũndũ thũire, na nyendete ngorwo ndĩ kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na inyuĩ mũkorwo mwĩ kĩrathimo kũrĩ niĩ. Koguo Ngai witũ atũteithie, na rĩu tũrũgame na igũrũ nigetha tũheo kĩrathimo. Thank you. Canon. Thengio mutungatĩri, matũgithĩ ndaigua. Thengio mũno, thengio. Ngai nĩ egũtũhe ũgĩ mũnene, tondũ nĩ mwega hinda rĩrĩ rĩa gwĩtũma, katiguo. Twakena mũno nĩ kũmũtungata twĩna council, nĩ twakena mũtungatĩri nĩ gũtwamũkĩra ithuĩ family ya Kĩhara, tũke tũcokie ngatho. May God bless you and give you favor as you serve our community. The Lord be with you. Ngai twaneana ngoro citũ na kũrĩ we, twaneana meciria maitũ na kũrĩ we. Mĩoyo itũ yothe Mwathani we tũkwĩhokeire, na kiumia gĩkĩ gĩkwanja rũciũ, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe tũngĩkinya tũtarĩ nawe. Mwathani nĩ tũkwenda gũtwarana nawe, ũgĩtũgitĩra tũkiumagara, ona Ngai Ithe witũ igũrũ ũkĩrongoreria ngoro citũ maũndũ mega. Rathima makinya maitũ kũrĩa guothe marĩthiaga, na ningĩ Mwathani ũtũhe ũgĩ wa ngoro ona wa meciria. Methugunda maitũ mothe Ngai tũkwenda kũmaneana na kũrĩ we. Twakũhoya mahinda maya ma hwaĩ-inĩ ma mĩaraho, twambararia arĩa othe arwaru, na tondũ Ngai nĩ ũmoĩ na marĩtwa, amwe me thibitarĩ, amwe me mĩciĩ, na amwe Ngai witũ nĩ makinyĩte mũico wa mũtũrĩre ũyũ. Ngai ũtwĩraga nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe. Twamwambararia na kũrĩ we Ngai ũhonanagia, nĩgetha wĩtĩkĩre gũcerera ndungata ciaku. Tũkũhoya Ngai nĩ ũndũ wa andũ aingĩ mekĩire maũndũ manene, kũrĩ maramatha mawĩra, we ũheanaga, ũgakora andũ ing'aratũ-inĩ ũkamahe wĩra. Mwathani he andũ aku wĩra. Twahoya ihinda rĩrĩ Mwathani, tũkĩririkana ciana nyingĩ ci mĩciĩ iria irekire kĩgerio na cierekeire Ngai gũthiĩ grade ya 10. Nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa mahotete gũtonyia ciana ciao grade 10, no nĩ kũrĩ maragiĩka me gũkũ icagi-inĩ ona kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Twagũthaitha we ũthondekagĩra ciana njĩra, ũtirĩre gĩthithi aciari, nĩgetha Mwathani wĩtĩkĩre gũtongia mĩhuko yao ona gũtongia ngoro ciao, nĩgetha mahe ciana gĩthomo kũgerera njĩra ciaku Ngai Ithe witũ wa igũrũ. Twagũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku marĩa ũtwĩkĩte ithuĩ. Wĩtĩkĩte maũndũ manene, gũtũhotithia gũka nyũmba-inĩ yaku, tũgagũcokeria ngatho Mwathani. Gũtũhe mweke wa kũigua kiugo gĩaku, tũgagũcokeria ngatho Ngai. Gũtũhe Mwathani meciria makinyanĩru, tũgagũcokeria ngatho Ngai.
na rĩu Mwathani oya ngoro citũ, oya meciria maitũ, nĩgetha Mwathani ũtũrongorerie gũgũkenagia ona gũkũgocithagia. Tũhe ngoro ya gũcokia ngatho, tũhe ngoro ya kũririkana kũrĩa tumĩte Mwathani, tumĩte kũraya Ngai, tumĩte kũraya. Tũngĩthima Mwathani kũrĩa tumĩte, twaiyũrwo nĩ ngatho nene mũno ya gũka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. No rĩrĩ Mwathani, tũhonokie kũrĩ roho wa kĩriganĩro, tũhonokie Mwathani kũriganĩrwo nĩ marĩa ũtwĩkĩire. No Ngai twacokia ngatho, ũgatuoya ũgatũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ twagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai kĩhoti. Tũina twanĩrĩire Mwathani, tũtirĩ tuona Ngai ta ũyũ, tũtirĩ tuona Ngai ta ũyũ, ũhingagia irĩkanĩro na ageka. Na ithuĩ tũrĩ ira Mwathani wa ũrĩa wĩkĩte. Ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, Ngai nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Gũtũkinyĩria mweri 8, mweri wa 2, githĩ Ngai witũ to tha ciaku, githĩ to tha ciaku Ngai, githĩ to tha ciaku Ngai. Wagũthaitha mũno ndũkanatũme tũriganĩrwo. Wagũthaitha Ngai ona ihinda rĩrĩ kwarĩte mũno, riũa iritũ, ndũkanareke Mwathani tũriganĩrwo rĩrĩa ũgatũhe mbura, twanjĩrĩrie kũnegena mbura nĩ yurire mũno. No twakũhoya Ngai, matu to nĩ maku, ũtũiguĩre tha, ũtũhe mbura Mwathani. Tũhe mbura nĩgetha mahiũ megũtangĩka, ona andũ aingĩ mũno maraga maĩ ma kũnyua. Mwathani wĩtĩkĩre gũtũririkana, tũninĩre ruo rwa riũa Mwathani, ũtũhe mbura, na to mbura nĩ mbura ya kĩrathimo, ĩrĩa Mwathani mĩgũnda itũ tũkũhanda na tũkagetha. Tũrahandire mbembe iroma, na arĩa Mwathani nacio mararĩa, oya ngatho citũ Ngai. Na arĩa iromire, woe ngatho, tondũ twĩtĩkĩtie Ngai no ũkũheana mbegũ ĩngĩ, tondũ harĩa homa, ũkaga Ngai ũkaruta wĩra waku, ũgathondeka, hakagĩa wũigũ na mbegũ ĩkamera. Oya ngatho citũ Ngai, tondũ no ũgũtũtirĩra gĩthithi gĩaku. Kiumia kĩ mbere itũ kwanja rũciũ, twarana na ithuĩ. Hakuhĩ nawe Ngai ũtũikarie. No ngĩona ũru wothe ũgĩũka, ũtũhithe Mwathani. Twahoya kũhithwo ũhitho-inĩ waku Jesu, thakame-inĩ yaku Jesu, harĩa tũtangĩona ũru wothe. Tũhumbĩre na itu rĩa wega, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Naguo ũhoreri wa Ngai, ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũra mũmenyete Ngai, onake mũriũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, kĩrotũũrania na inyuĩ andũ a mwĩmuto, kĩrotũũrania na mawĩra manyu na biacara cianyu, kĩrotũũrania hamwe na mĩciĩ yanyu inyuĩ na ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu, kĩrotũũrania hamwe na mĩoyo yanyu, na kĩrotũũrania na ithuĩ tũgũkĩte gĩikaro gĩkĩ Ngai, gĩtũũre Ngai kĩmerũrũkaga thĩinĩ witũ na kĩonekaga rĩu kinya tene ona tene. Ũtũiguĩre tha Ngai, ona ũtũrathime, ũtuonie ũthiũ waku rĩu na ũtũhe ũtheri. Mwathani aroikarania na inyuĩ, Aroikara na ngoro. roria igũrũ cianyu na igũrũ, Tũgũcigana na igũrũ kwĩ Mwathani. Teithio wa Ngai ũromwe harũrũkagĩra hĩndĩ ciothe. Amen. Ngai amũrathime. Thank you mũno mũtungatĩri, thank you mũno council. God bless you. Thank you mũno, Ngai amwĩke wega na amũrathime. Asante. Ũndongorie Mwathani Jesu nĩ mũgendi